Ndera mundu ikurukio mara moja ukanyitwo mwena. Ndikande bao ni ndio ndikwenda kuhenania. Riu uyu riu kira gatumire ona riu nigetha riu ngitia maguta anointing well. Nigetha hinya wakwa kiomba kurutaira anointing well ni gugiteithia. Ngikira moko-ini no ni ndirona maguru maya. Ngai no korwo ndeithĩtie ũrĩa na njĩra nene mũno. Menya Ngai wa aya Max ya tondu kuya bonga point ya. Haha rĩtwa rĩakwa rĩgũtamba bũrũri mũgima. Kamera ciothe ikioyo igũrũ. Kabira ciothe kamera ciothe na ngina thimũ nĩ maroya hau. We magũrũ make nĩ maheu mũno. Magũrũ macio nĩ maheu reke ngwĩre mũndũ wa Ngai. We mũndũ ateithagio tondũ we nĩwe main. We nĩwe maitĩ. We nĩwe maitĩ. Ai ni arĩ mũtumia ndamũhutia ũguo rĩ. It is nearest to impossible. Nĩ mũhehu. Ngĩmũhoera. Ndĩramwĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ona ndihingĩte maitho kana ngĩenda kũmũrora. Wĩtige gũgĩtuĩka reduced. Rĩu ndĩramũhora hingĩte maitho ũguo. Ngĩmũra amka. Thank you. Nenda kugeithia murori wakwa coka gunyita ogeni thiini wa tabaraitu ya muthenya umuthi. Ni mweko wakwa ni zinambo ko kigacira thiini wa maundu mana mothe ukoretwo gikana kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku mothe makoretwo makigacira. Ni njito ngugu wa Karanja MC mubui wa mbere ya marigo umuthura nyamukire mweko imwe kumagia Train Africa Properties Limited offices ya Ojeru. Na nĩ mwĩhoko wakwa nĩ atĩ nĩ ũthiĩte na mboko kĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoragwo ũgĩka. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara, gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra, rĩmwe nĩ tũkũrehagĩra maũndũ maritũ andũ makomagĩra thĩinĩ wa ũtũũro. Kwĩna andũ angĩ mokaga kwĩitũrũra gũkũ, kwĩna andũ angĩ mokaga gũkũ nĩ tondũ mekwenda gũkena. Kĩndũ kĩngĩ gĩtũmaga twĩtwo the Mũriũ family, the only family with the positive vibes. Ngakũnyita ũgeni. Nĩ wega tũkũrĩkĩire Train Africa Properties Limited nĩ meharĩirie gũkorwo ma-launch project njerũ ĩtagwo Barista Gardens Phase 2 na Barista Garden Phase 2 nĩyo ĩna offer. Twakwĩra nĩ atĩ Barista Garden Phase 2 yoka handu ha kwendia ciringi 350 wagura season mbere ya tumira unchite turakwendia na ciringi 300 brot ni cia muigana wa 50 by 100 kundu kwina mai kundu kwina farafara kundu kwina thitima kundu guthondeketwo wega na njira njega o tora project wingira korwo irakoretwo ibangitwo kwe korwo wi hau gore ni kwenda mugunda na ukorwo kienderio 300 utinirio ciringi 50 to turamira unchi next week mbere ya tumira unchite wetikira ku buku hena offer yaku ukumigura ciringi 300 we hau na nĩ kwenda gũtika advantage ya opportunity to heho nĩ Train Africa hũrĩa Mr Simon direct gũtukira 0713642221 nĩgetha ũkorwo kĩanĩria hamwe nake na gũgũikia mbere maũndũ maku mothe matuĩke makorwo makĩgacĩra ũrĩngĩ karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ gũkũ wabici-inĩ njerũ cia Train Africa na ũkwanga nĩ kũtũrĩka gwĩkĩra tabarĩra tondũ nĩ kuoneka nĩ kũndũ kwega mũno. Very executive. Rĩtwa ka executive ũrarutire kũ? To dictionary-inĩ. Ugetha tugo twoka ngothie kumuikia kaugo kau tondu riu nona no ngina nani ngakorwo ndire kanyamu ndeigire ndongereka mundu umwe aturi acainite ndingitikira ati mundu umwe no uracaina kila start maundu mothe ati mari mahe mundu umwe we cannot allow that never ini ndiguku ni ku office cia Ojeru ino ni office ya na no igwa Train Africa mena offer menayo mundu ora buku na Barista Garden Phase 2 riu oka ugakenderio 350 ufati kwenderio 350 no ru turaiga uri ku buku bro tutaraunchite na turamera unchi next week an opportunity ya gukorwa kenderio ciringi 300 you can imagine itagwo December offer tutekembia kuingira December riu ni mari thiguku wina mugunda tondu riu gikia gukiria no ngiro korwo ndugaitange mbeca cio andu magicibaga mbeca icio wagisave cia gukiria mburi na andu anyu ri ndukorwo wina kangundu handu tondu ona mundu wina gataitu handu no we runi ni ukuya runi no ndugakimathiririe runi muno ni wega mundu akona ka property tondu kurathi ukanyitana uti mundu ungitonga atari na runi ai asa ndo mabagia na runi ni ndiratungatwo we na runa Ngai ni agukurihira karoni mundu ni oyaga kwanja andu aruni mabagia gukuririkania taruni rwa kwandira maritu endire dear customer wabagia guikirio mweri 10 na nikimeta mundu ndia
Ndukarakare. Oroga kure hari gukimenya yo tidia ya ma. Ndia ina bara. Ndia ina bara thiini. I know. So ni wega kuoya karuni. Roni ni wega ruteithagia mundu. Na no gwike from one level. Aikoro wina capability. Ndu wakio ningi atuthimu batha. Kana uke gutugurira. Kana uke Aikoro wina income ri. Ta mundu ngianjira atiri ndari haria bengi fulani. Amikai kende mihuthire ku Amikai ndiroya karuni ka 300 turamba turanyita na thuri bandirathi da magondera raji akendia thuri ndaiga atiri ona kihia mwene ni otaga niguo ni ma na riu ri gutuikaga atiriri ona njohi ni rutagwo rwimbi rwa iguru rwimbi ni ndwi riu ti kiretagwo ni kiki ki iguru okay otare wanyua nie ndianyua icio cia rwimbi wena riwe ndikengurutage maundu mangi ri kwina njohi ingi itagwo mzinga ri unyitagwo kaurongoreria ndukandie ureke nyinuke barabara wega nongorio ni twanyuagio mizinga na no twaika kugura nyonereria na moko ini ku we wa mzinga ai niki gituma guthie ngugi ona riu ungiwona no unyue niguo rero ni maroho makwa tugakena muno ma twagirio gucoka kwagana ena mreje ajira tia utindo kidogo ndimwagiritio ndekire uguo intwaithirie andu aya kiambe mageithie muriega ndamugeithia njitagwo Prophet Peter K eroreri a Ngugi wa Karanja TV MC nenie wanyu Prophet Peter K mali safi total wa kababa muthongo muharu ena indo ndingetekera confidently eswa wirigar tere muthongo bwakin ndingetekera kurumanira cigo cia esi nige kiratuma araruma maguta niki tuyana mutigathi ure mutambo tumaheage uhoro hena ndura ukunjiraga hena ordination ni haria bypass na ndena andu aingi muno kanitha ria amomoretwo riu aria makiuga ndagithira ri riu ndinengi nene kuri yo ritwa ria ngaigagwa ria barari ritwa ria mwathani rogocwo ndi kindu ndenda hau tiga sadaka kwena laini ya ikorokire laini ya harurukire na ngikimera iguru rirakiuga ona utika ndihariirio nani to ngai ni agithukagira mutungatiri umwerega laini kumumai musirika kaimana laini agathia athirukite uguo akaigana ona kwina utharia kanitha-ini na wina ndungata ya mwathani ndungata ndaratharia abothikiririe nirogana ndirakwendia to ciaku riu ri nayo ndungata ona uria arabirika na yakibirika kiuga roho wa ngai araiga ona ndungata no netukanite ni rutwo nja ndungitikira gutangura kwina andu na kwina ageni iroherere niguo guthiaga ukiruta kanya wikonia kanyau we na gakira haria kiogora-ini wakaruta gaki riu no anyita riu Saturday ndakina ordination na ndakenire muno tondu it was igongona riakire riega riu nona riu ni gukindu cia wamuro ni ndakireheirwo mizinga iganona ya mituku wine etagwo altar wine ciari imwe cia iria ngai ititie wanyita ni ngai wetitie wetindo hau we anyue kana eke atia weru ndungimenya kwa ihinda riri no ikara wirorere ni ukumenya otho ngai ni akiri no ro kimurugamiriire ngai to ndari uka guku thiri urareka bita age kuhuthirwo ni ngai niki riu yakiri hau ndo ndamura andu atandatu kwi mburi kwi bahasa kwi indo cia migunda riu igikirehwo iyo mituku itandatu kwina ni ukurehwo nginya mburi cieku we ambe utige maundu maingi ngugi riu ni wakiigua no kimenya ona ndikire muthinjiri riu uguthenja kwa mama amuri ti kanitha-ini gwakwa riu kaikiri hau we ikirehwo riu nona ikirehwo si hau riu yakirehwo na gitaruru ngakira ngigagirira hau mutumia mbingi ndwaregire tuhunjia ngai nona maundu nginya magetha ma mugunda mekuo ndareheirwo marenge ipapai waru iria njega nyanya iria njega itari thece ni mbuca karati iria njega gikwa mianga ni reke njuge ni nyorete ngai na njira ndukinyamure gukwamura no nemo gukwamura
tondu wa mbere ndika ni undite to maguta maria tatire matingi guthamakira riu ningi ndiramia intention ya kwamurwo niki twambiria Morio Family Church hunjagio handu ane magwitikitie hunjagio ama mutari na guoya muri ngwataniro na mukinyiagia twika ikionereria kia mwathani Jesu na murute miri twike igongona Paulo akimera ni njokagia ngatho na ngamuhoera ngwataniro erotura na wendo wingi wa kugwatanira na ni uhoro wa makunjoro wa mana kuruirira kuria mwe maunjagia ni wiru na ngarari angi ngoro njega na aria angi mendani angi meciragia ni mekuinyiririo indi macio mothe Jesu ni aunjagia Paulo akimera ni njokagia ngatho na ngamuhoera ngwataniro erotura na wendo wingi wa kugwatanira na ni uhoro wa makunjoro wa mana kuruirira na uonokio wanyu ni umenyo ni andu othe utwike tata wa barire thi yothe wonie ruciaro ruru ruremu ruturiku rutangicungika maundu-ini mao Paulo akimera ni njokagia ngatho na ngamuhoera ngwataniro erotura na wendo wingi wa kugwatanira na ni uhoro wa makunjoro wa na kuruirira ikiroro takahari we kirwo ndeni uroro toguo kaiga ikiroro taka kamera ni dina nyo akirwo ndero ta kamera wina ke thutha wa kamera no roho mutheru enda gutherie no yagitheragia ni beyond boundaries wa takumota ndingi mota da god na power agwe hau na kamera gifindi kiage guthie na mbere riu ri tutanakiheana uhoro twagi wa kuheana ri ndina ngithi nyingi muno ndumitwo na andu maranjiriru ati ndroneka wina ikeno kiria urakoragwo nakio haria mbere ndiamera ni mbeca atari mbara igo cia ti Juma ngamwira gikeno kiu githeruka kuma ngoro-ini ri original vitagwo ni gaciringi mungiona oya kuguru iguru menye nacio mungiona oya kuguru iguru kamenya project it is sober Rĩu mũngĩenda kene mũkeni nyatha nĩ mũmũikĩria ndakũria kanitha-inĩ witũ rĩtwa mũkeni nĩ mũndũ ũkuĩte rĩu rĩ reka tũtigenda maũndũ macio rĩu andũ ndĩrakĩmera magĩũikĩrie in a process called canonization rĩu canonization rĩu nĩ kwamba ĩrũgame tondũ tũrakĩenda gũteithia andũ rĩu no anyita rĩu ndĩragĩtũmwo ngeithi ciamũkĩra cio ciothe na individuals harĩ mũthuri tagwo Mr. Kago John aikara kũrĩa Seattle niwe patron wa kanitha wa JCM kũrĩa Seattle kũrĩa Seattle USA wĩtagwo Seattle aranjĩra I'm your biggest fan and follower ndũkĩmwĩraga ũtuĩkĩrie kanyamũ ona ikia JCM rĩu tondũ ũratwĩrorera Mr. Kago na mũtumia yake nĩega mũno ndĩramera magũikĩrie kanyamũ hena mũtumia wĩtagwo Dorcas nĩ andumĩire mbeca akĩnjĩraga kũgũrĩre ngũkũ no ciarĩ 2,000 akĩnjĩra ĩmwe yaku nĩ ĩmwe yakwa na tondũ ndĩrabataraga mabati we ũngĩthiĩ kũrĩa kana mabati ngũkĩ nĩ wega kwĩhokekaga tondũ ti ũhoro wa kwĩhokeka tondũ rĩrĩ mũthĩni akue na wewe ndĩraigua wewe na mĩtũkũ Dorcas menya nĩ ũraigua mbũri irokire kĩgongona-inĩ mbũri ikĩrĩ cia mama mũrĩo no na niĩ nĩ ngwĩraga ndatũmirwo ngakwena ndatũmirwo nĩ kwĩhokeka nĩ kĩndũ gĩa bata mũno Dorcas nĩ twakũgeithia wĩ kũrĩa bũrũri wa USA kũrĩa bũrũri indo itiĩranginyĩra Dorcas no nĩ ingĩkorwo irakire mũthĩni rĩ rĩtwa rĩa Ngai rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo kuma irathĩro rĩa riũa o nginya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogo tũrĩambĩrĩria raini haha nĩ tũgũciambĩrĩria tondũ andũ mena maũndũ maritũ maragerera indo ciao nĩ njoe kamoragia kwa ngapi
riu yo nitagwo deliverance line yo kamera ngogendironio wina muhiki wigite Murang'a muiretu munini muthaka wina njuiri nene iyo niyo raini na riu tondu ndi munabithie na kutungata tutikaetanie ewe Beti ni atwiragira na ni ajerete muno Beti riu ni wakigua no ngibitagwo Joan Kihara ekuria gwitagwo Minnesota no ngibitagwo Joyce ekuria gwitagwo Atlanta Georgia ni omugagera Georgia ni wanyita ti George ti George ni wagweta George sayure wanyoka wikiritwo ki wikiritwo cannabis ni ndo cannabis ni riri ni kidukulu ni marito betagwo botanical names ngai angiona uru mbere yakwa hitha ungeo na uru no ithe mwathani ndikarora tumundu tungi tugeragia kuinire na njasi kuguci itagwo hard lips ikoro cia kugarura migambo tondu kirio muini nitwe ni njenda mundu rabatia migambo ndugakine ota mundu wa kabunge uinage kiu kabunge kana kiu Murang'a ni guthomera ithomagirwe and you pay a lot of money kuma 15 ngira 20 we ni uthomeire nie ndathomire ngira mwarimu enda kunjokia thukuru na ndiete maundu ma guthoma quit tondu ndina nyimbo ngitungite I'm also a musician ni hari ndambire gutuguka kwa mama cia muthungu kana cia kigoco riu we ukindora ngiukorwo cia ni ndingihota kuheana uhoro meciria maku mako ndi uri ukoragwo hana we toru atiriri ukinduga kamuigua roho waku na kamuigua ni ratwa ndikora ukire nyimbo cia motaro atiriri ciakwa ni worship cia guthathaia ni maundu maria ngereire riu kona ega ni guthathaia nga no anyita uhoro hana uguo riu tugagitwara no guo ngiona mwarimu ni arande tunyamu kwandika note icio wandika tunyamu tu anga FG anga what have is a lot of work na ndihota ina maundu maingi no anyita we ukirukira ona ngatheti nduthomaga ya gwika atia ndunjire ni mbeca cigana unjoro maundu ma mbeca ndinde ngioya ngatheti ya kirukira kene thoma no Biblia ngai agukihoro wa fundi ndangi thoma yake Biblia ni thomaga no ngatheti ya thoma ciake no horo mwathani tauni ajite Gachagua ni kuimpeach abia kuga tatungatiri me yumirite maraiga Gachagua ndethi hanene muno atacoketio ni ndihana province ya muthemba ucio yani ngai araicirie maundu maritu ri kwara cia Gachagua tu atiriri ngai ti indo iniwe na turaria ndegitoiga atiriri mwathani ndangituika rahuthirwo mundu wa umwe you see ngai vessels ingi cia kuhuthira then you should not give prophets every day every time ndagikwaria na ngai we tiga maundu macio tigane namo wanyita tondu ngai akirio busy na maundu mangi kuria atumia mekinya ta maroho yagire uconsider about that kuri kundu kwina floods riu ngai ewira muingi nwanyita no ndungitira ati prophet ndaikana eringi oikikaranga ni nderwo tondu ni ngoretwo in the office of a prophecy thiini wa office ya unathi na ndanamuheruga no gukona ngano nyingi cia YouTube right ugathi ukahena prophecy na ndwiguite mundu akora uguo anjira aca atiri uguo aranjira ndire no orocio ona wanageria kuhonia cio nje ona kionjera nageria maundu macio no riu mutungatiri no ya ukigeria cionje ciothe ni irehwo kuria tukihingura nyumba cionje ikarehwo ndingigeria kuga muthemba ucio ndie na iyo ucio kwanza witikio wakwa ndaigua withi tukihingura nyumba ya Wambui cionje ciothe irehwo na itububu ndingugio igatini point of correction yana andu makinjira atiriri ndwire prophet athia horia wa karitu na ndiwe gwake by the way ndingikwereria raini iyo tondu riu aiko mundu wanjirire ati raikara US akenjira atiri riu prophet tondu uga ndungata ya ngai urareka kahuri na karitu matecekia ngimera ndire na bande niyo as per now murigo ucio ndihetwo no mwathani anginjira ri na ni confirmire di confirmire de kuga turi ni confirmire de kasara ati wetikira guthiri mugo ngai witu wetikira gutwana ni ngukore ku ni kuruta wira ucio no to ndanjirite ri ndire na that bande ngutwarira na kiumo hena ciana ndathire mucwi na ciana mentari makiri yake ndai ndironire karuga uge oro kaugo meke deliverance tiga kaugo ndire hakuhe ne ndende na vari cigano na riu no na mabura na kaugo kau no nginya ukorwo wiritwo kaugo kau urenda ngaugeri tondu ngugi urari kuburagia kubawera niki
Niĩ ndiĩte to ministry-inĩ ĩyo. Ana tiga ministry, ona ndimwita ministry, no ti ya ngoma cia level icio. Icio ikwenda Bishop Edward Mwai, eno ena hinya ucio. Niĩ ndikinyĩte level ĩyo. Ndikwenda gũconorithio na wĩkaharia hau nĩ kwenda kũrekondi. Kwanja ngoma ĩngĩkũhiũria tũngĩhiũria ĩ. I know. Ndingĩtĩkĩra maũndũ marĩa ndanagera ti kũndũ makuo. Prophet kũhũrwo makobi nĩ ngoma. Ona wewe mwenyewe mwĩroreri witũ rĩ, wĩkũĩ na hinya ũcio wa deliverance Thioko kana mũgĩtũme ndegwa bull. Ndirĩ na ũruma ndethima rĩ. Ndethima tanduga. Ora mburu rĩ ũgũcihota ĩ. Ndũĩ maguta matiganaine. Maguta marĩ thĩ na marĩkia gũitĩrĩrio mũndũ ĩ. Ucio no arai na kanitha na hago na ndeiguire ru ndie ndeigua wega no twega gukiari discuss horo wa andu kanitha nda gwaririo ni Ngai na waririo ringi maundu macio na njira njikeri ni ndanageria rwanyita ukageria kuhoera mundu kona gutino kondu why would I try that again I have to get a confirmation from God ni Ngai wandu magaturi show me by a sign taturike hindi waconorirwo gwathire ati tatuherugano it is very embarrassing tondu na we njukua-ini na andu othe ni marona na we hara poster-ini wekiretwo mighty man of God tari wa kona Africa prophet of God na haha ndiko healing and deliverance na hande rumenya na ndiko kio mighty na andu moka makona moka no guo mona taru nona nyamu ino ya train Africa riu gikiza kingiri ni wene wongihurite haha ndari haria aya ngine ya thas tu mekira go tunini tondu we niwe ukuita hinya wa andu ayo aya ni assistant agi ni akuhimbiriria githomo githomo kina uria uria niwe okariukia cio uria niwe okariukania uria niwe wira uhoro ona makionore tondu tutomato bica twega-ini twa passport ngiroko na thuti na kino korwo wethe biceria njega you see biceria njega ire wi mundu mwega riu makiona ati ona rangi uti mundu wa guku ucio ti mundu wa guku ti mundu uguo ti wa kurogotania na ndiurike tumete tutiketie ahunjia akuma nja ya bururi muno tona ona mayuka me package tondu wa security no ria marayuka mana hinya muingi tondu mana kihuthika ni Ngai of which we don't tutirakirwa no horo we are not disputing that riu no akenyita haria ni marona mundu rangi ni iru aya no ni mweru uria mena tubica tunini iru no uria ni mweru ona kuringana oguo hana ni mundu ina Ngai you see ona wathi tondu tukiamba ringi okon ni crusade ukakiamba gwita 2 days ago ri kana wakiuria residential pastor andu mara waingira ku ground andu marauga ati andu maheanite feedback ni ndu wa post icio ciekiritwo what report ni positive kana negative wakiro gwetererwo riu akinjira riu wakana thuti njega na tondu guku imweterere tondu riu na kiugo kia mwaka twakoragwo Friday Saturday and Sunday ukoragwo Friday ineagwo ringi muhunjia ringi a week pastor we betereirio ndukanoge riu kuma Friday na Saturday we no gwika kindu to climaxing ni we tondu riu aya mambe gitogwo mambe magutana na curtain lazing iyo makihurana na mapepo ma junior wedu wake the mothers ndo ajita riu no nginogethe musafara ugethe ngari cigana cia gukurumirira probox ciganona guti horo wa probox kwa karanja atakirimira yareho Wajita ni Prado nika kirumirwo na Subaru nigetha makione mighty no yoka the mighty man of God mighty man of war the round riu rwanyita ugakiuma na ndukiamba gukire haria mbere wamba kuigona hau thutha igocithe kona ukaboka ngiri na hau thutha itwe hoto maitwa ndimo to prepare your voice tatu ndiranyua macio ti mandimo ngugi ni clean water na mauni magikagirwo kauki mare mekagirwo kauki ni gu smoothen the voice indi wagithia haria wambia urahunja andu matiranyita migambo yaku riu tumaitwa ndimo tuheoka na karaibena kana rukuseni haria mundu energy kana aria manyua agikirwo ka wine soft ni uthire kuni ni wa guthukia riu ni guthukia mau weza ibo hujia we mafuerere ni aingi mahunjagia era hujia mafuerere ndona Ngai akiharuruka any time from now Ngai ajira ni akuhonania abukaira tuburu tungitetha gotoko interpret tacikaragia kwasa ndiendete muto cio ni atumangira message yo tondu okagira ciugo ciake kana kaiga uria utaroiga bwana Yesu asema guku tire
Aya. Nako. Nako ningi. Ai ni ofisi. Wanyita riu mathani nake ri you have to be in the spirit mukarimani utondu kuri andu mathie ihenya wanyita muruja ndathire ukarimani yakihura rui urata guguthie riu ni Naikuru rora mwagire mutwarane mundu atondie na mbeca mundu wa Ngai ri na ureciria ugeciria riu ugwa unjere kuhendia kugaira kindu ngeciria makora mukarimani mwagire mutwarane the Bible says ubati ukorwo we very sensitive Jesu akiuga the Bible says maandiko maraiga atiriri in the city of Nine kore muci wa Nine ni gatondoirie gaka uranyita pa ekora mbere ya andu tondu igire atia riu ndimeyo ndironie ndahitania ngitukanirwo nake akiona ni ahiti ndegucokia thutha wa hema akinya ndaingata ngome thiini waku rafa wozorokithie na wia ari wa KAG ni ndete gukarimani muno I love you to date na nikina ndwendete na githungu ndunyitaga niki gekite ati ngugitiga saitani in the city of Nine Jesu eragwo ni mwega tondu ki ni ahonirie andu atatu umwe etagwo Lazaro na kairetu ka Jairo na kahika mucii wa Naini kamutumia wa ndi ni kuu Naini ni kuonerio rukungu Naini yo ndingenda oro wa tondu kundauririo kofi anyita mwagire mutwarane ndekire na microphone uguo ndio riri fatho ngira uraterendaga riri kahi kanyitite guo microphone kanyite microphone uguo ri makithanio hikiri gakaga arakaringa ngome father ni hai father says ni akorete kau I felt so bad ni arigire mwana ucio ngome nditu ndeharirie go akirigo tungata ndi tukari uguo niguo ahurirwo eri ndanguthirie ngome ni ruhi riu ri akiona ndatukanirwo was confused respect ona ni mighty ru aya ni aria haria ndanguthaniki riu ngiona ngigwa ndamunyarara ngaigwa roho wakwa nduramwenda ndabocirwo njenjanie ni uthambira ku interpret nguthe hindi ingi riu ndanengeririo ucio ungi no ucio ungi nake ni ahotaga guthi no kuigua ta iguite ni maundu tikwenda ringi tugeragira mohuthu matiganite tondu no kiena murigo wakwa na hetu maundu uragiciria uguo interpretation na mundu na nacoka no ureciria ono yo urahunjia kiria kuheo ndireciria atiri mbeca ici akwa ni ari heo kindu guku ndia kungaira aca riu menya mukarima ndaheagwo kindu ngugu we wakarima no ikona makuru city macio mane ndaheagwo we ne kwira ngugine gukarima ni abate riu okwa kuri basi rehana undari heo we ukuma uguo ta muthiko ucio we uiganire na maria ukionete wanyita so it is nimwe ni wega gugiconsider gono ucio ragikarimani ito nake ni akihuthira a lot of energy onake nekiro mutaratara-ini tondu energy ria uyu ahuthira ko ni 80 ri okwa thina speed ya 80 na ngino thina 80 uguo na no guthithi na nikionaga ona mai marehwo makarehwo moyo uyu aheo gatauru nake ona kavasa gatikirehwo koguo tondu makihunjia mari eri ndungiweka ati ni kiiganire na ucio tondu we ndugithiete ngarama iyo nene no ne agira gagikagio cia maitho uria heo ngiri 10 ndaheo kenda na taru ona kuria hunjere kengure me hinya muingi muno kuwa karanja me energy ona ria gatengera ukiga akahuthira example na agagwikania guoko guo maundu maingi ahunjia me vituko ta imagine muraga wa modern furniture giko ni muhunjia reke ati utuka munjania kwagagia andu uguo atengeraga ndena kiho kia winjiriski kihithite Ngai angituika mumuteithia ri na ngicoke nyihie na thike muno kwinyihia murage the mighty man of God is coming. The mighty man of God, Prophet Peter K. He's around. Agwe kwa maretwa maku matigana tawe mo Africa. In Prophet Peter K. No anyita. Moro agicoka menya ni kanya ndaru ari. Tiko ga karuke ha kare. Tondu tidie ndoraga. Jesu thĩinĩ wakwa nema tidie ndoraga. Jesu
Thĩinĩ wakwa tuyo tũraga ndĩniĩ ndũraga ta rĩu Ngai akũrathime mũno rĩngĩ nĩ thiaga ngariganĩrwo nĩ maũndũ marĩa ũkĩnjĩkĩte ta ndungata ya Ngai ĩndĩ aikarire harĩa Kameme Sande warĩ kũrĩa Kameme we mĩgendere ya njĩra cia Ngai ndũngĩmenya na gathuti karĩa ndakũgũrĩire we cambithia hani ũtikĩ ndũya na ngũrĩra Rekei ndiĩ ndũrĩ kĩthuti ũngũrĩire ngũgi ndwĩnyihie wathĩke kĩheo nĩ muoyo rĩu enda kwĩganithia haha tena maigana nĩ make Ngai gũtioro wa kũigana matiraigana tena Jesu na roho rĩu nĩwanyita andũ arĩa mahũthagia rĩ tondũ ndikĩrĩ mũthomu ũguo mũno anyway ndirĩ mũthomu no nĩhetwo general knowledge na wisdom nĩwanyita na wisdom nĩ ya bata gũkĩra gĩthomo no na wisdom nĩ ya bata tondũ rĩu andũ araugo nĩmenya ngamenya atĩ ũguo nĩ kũhĩngĩca arahĩngĩca ngũgĩ haha nĩ arahĩngĩca ngamenya Ngai ngamwĩra he wisdom ya kũhandle mũndũ ũrĩkũ mũndũ ũyũ rĩu ngĩoneka hau he mwarimũ wana witũ ngira atĩrĩ I saw you arĩ wa primary arĩa makomakĩte njirani gwitũ ũguo I saw you. Where did you saw me? Oh, you are looking so amazing. Kimura, it is the hand of God. Akijira, hey, didi yo nĩ ũgakinya kũndũ ta kũu. But even tũrakwĩragĩra na my husband. Kũ hĩndĩ wa kuona kũ? O Nyahururu. Ona kũ Kameme-inĩ. Eni. Koguo mũndũ marakuona. Ngĩmũra nĩ kũrutaga wĩra kũu ndũngĩnjaga. Wezu ni akacini. Na ndĩrandĩkire Facebook. Ithuĩ tũkoragwo twĩ behind the scene. Na mwarimũ reke ndĩmwĩre ti kũhũthagia andũ. Tondũ ndwĩkĩra mũndũ ũcio agatuĩka. Tondũ nĩ ahũraga mũno mwarimũ ũcio. Nĩ ahũraga mũno. Acoke akuona ũgĩtarana kũrĩa TV. I don't know why. Na ũkĩmũtara we. Coincidentally. Rĩu gakora tũmehia nĩtũrangorera nĩ angoragĩra tũmehirĩtwe mũno akanjĩra go and get a good cane and come immediately no wagwĩtaga gĩtono anjĩtaga ndahi at big for nothing useless fellow ndona rĩu matũ makwa anjĩra wĩna matũ manene no ũtikĩ ndũ maraigua there's nothing between your ears akanjĩra atĩrĩrĩ I wish your ears could hear because you could have become number one. You are telling them matumana yatije gũtuĩka namba. Ate ko gĩthomo kĩroragwo na matũ rĩ. Gĩthomo kĩroragwo na matũ ngĩoka na mbeo. Rĩu ndĩras. Matũ marĩa mataiguaga makundũrwo. Oi River. Nikiwa ndandikire mana nĩnguonia maũndũ maku ngũgĩ. Ndio. Rĩnguo handũ hothe ũromba na ũrenda kũmbara nĩ ngwĩrwo. Ithuĩ twakio ithuĩ tũkagirio twagirio gũcoka kwagana. Kaĩ andũ makinya matirĩ marĩa noguo. Anyita. Akĩnjĩra ndĩrakuonire. Na wethere maica nĩ wĩra kũ. Mwethere wĩra ni. Rĩu rĩ. Ndwĩnyihio nawe mwarimũ. Rĩu nĩ yakwa irima. Rĩu akĩnjĩra congratulations. Ningĩ mũtigĩkĩruta wĩra na sani yake kũndũ kũmwe na ihenya ũguo. Ona twega kwandandĩka andũ a majirani. Tũkũmenyerana. But there is a protocol. No ũgĩikia application, we can consider your request. Yes. However, draft an application letter. Draft an application letter. Then we can consider your request. Ithuĩ ta Kameme. Na wandĩke care of Prophet Peter K. Wakwatachi ũguo kwĩna ũhoteteku wage kuoywo. Rĩu rĩ ministry nĩ yabangwo. Rĩu yabangwo rĩ no nginya ũgatreatwo special. Ona ndwenda we nginya security ya ũkũrangĩra ukarangĩrwo hau tondũ we wĩna mini. Hĩndĩ ũrarangĩrwo nĩ maasha na nĩ kũrĩ andũ makorwo security wa kanitha ũcio rĩ gwethwo mũndũ cina hinya. Tondũ mũndũ in ministry kũrogwo na mathĩna maingĩ mũno. No oke mũndũ oke na kahiũ especially in this deliverance ministry. No oke na kahiũ akũgere ngero. Tondũ wĩna message ngoma no hũthĩre andũ rĩu no nginya ũrangĩrwo. Nĩwanyita. Rĩu no ũrĩa approach no ũrĩa hunjia angĩ megwĩtwo tiguo gwĩtwo. We rĩu gũkĩrwo mighty watũkĩrwo maũndũ maingĩ mũno. Let's all stand and welcome the mighty man of God. Mighty man of the chosen one. Ona ũgĩkinya harĩa igũrũ njukua-inĩ rĩ atmosphere korwo ciĩtĩkĩra kĩbũndũ. Tondũ menye hena mũndũ wa gũkuĩra Bible aticoka. Bible na gatauru ikorwo ciganĩrĩirwo hau. Gatauru nĩ gakĩ? Gatauru nĩ gakwĩrwo thithino mũndũ wa Ngai. Nĩwanyita. Tondũ nĩ gũcimba wathiĩ. We ndokĩhũnga mahũri we.
gatauro ka notebook na bibilia na microphone yaku ni special tie ndagakorwo ikiritwo matani andu aya kana mahiga magakorwo maike ikurukitie geji no ngina be iroro na igagwo house special na igagikwo testing igatha wathi hati ndio ukihuha ni megukuhuira makurore migambo one kuhuha mahue na matherie na ikiro ngina ndeto in case of germs itondu orahu na kindu na kaundu karamugia mwiri Ajita. Riu indo ciaku ikorwo cie special. Riu no ngino deliver. Maundu macio mothe reko nigetho deliver. Wa ibaharia. No anyita. Ni ndukanegwatie. Ndukanaugia atiri microphone ndiari njega. Ningi ahuthikirwo na kuriukia cionje. Ni microphone itarutaga wira. Microphone ciajitaga migambo ekijita. Now you see, wagikinya ro message ro kiheto ninga nigetho kideliver. No anyita. Na tondu hane maretwo maundu maria mothe maretwo healing mukare cionje ki. No kimenya ro gwi frame. Nigetho kideliver what. In case ya andu meretwo marehe cionje ona nderite muhunjia ucio wa murite atia uria huthikaga ni Ngai yes ukimwira cionje na ithuĩ na itumu munene ai ndakiumite kuria mucii munene kwa neno na ni ndakigaite tumaguta kuria tunini waiga ukomaru ndakaugie biu sasa ona ndirabatara gucuka thi hinya ni ugucera ku hinya wa Ngai ni uguikuruka riu gwe ona ndaire ndikanigwa ndende tikani kumwira I think I told him the truth it's only that ndiakinyite level ya gwika maundu macio no ndaigwa ndina faith ingikaciama no anyita riu no ambatira message yaku ahunjagia uhoro wake muthenya ucio no ndirikane kweri kwa ndaunjire uhoro wake Dikane Matthew 21 I guess digeririkana no ne Matthew 21 digirie kihoro na mwana digiritia makiri guku othe Jesu araiga ni akomuohora digiri ari Ezekiel it was Ezekiel mahindi ari dry bones ndikiri Ezekiel 37 verse 1 mahindi maria matari mo mwathani araiga wareria mahindi gicoka ngiona gicoka roho wa Ngai akinjoya araifakira watiriri gicoka ngioyo ni roho wa Ngai akinjoya akindwara gitua baine kia mahende mare momo na mahende macio mari jeshi ya Israeli ne gukua makwite na matiarikitie bara umuthi gwi kindu gigwikika cionje na ithuĩ na itumu muno igwe twara maheni maku Mugambo hindi uraihura tauni ngima mugambo tonu rakihunjo githio magari uraina inia ngina marigo magucuritio haria ni mutumia akivanda makarwa rakayande repora kariba umenya ukoragwo wina andu mehaha nja maraiga aca othe mehaha wira wa kari uriku kubaki nigetha ni gwikira thinga ito college nino hinya waku ikambatira riu imeni marakugira ri momentum igakiambata wanyita onoko no gukumete horo wa cionje ri muthi no kurithie mundu wanyita ona kuria tondu ni kugire na power ri ona mugambo rahunja tondu rahunja na sapura rahunja na kibesi ri na macini ithondeke wega ri kuria ni rona andu ni mareka atia ni marambi gucuthia very responding ni mara respond no gakiona no rorogete cionje irehwo ri guku gaida nginjonora he can't wanyita na nduru konda ni magia na breakthrough na maundu maria mangi mwana kwa jandarwa ri na ndiigana go njigana mucoke mwana kwa jandarwa njukua iguru Rifai siku ya Mungu ni gani Jehova riba kunae ni anae wewe kwa iga maracangire mareka uguo makioangi na macigi mathangu hinya wa Ngai icera wasemani na hinya wa Ngai no mwaka ugaruru ena mwaka kavita gatiri raijo ci wajita riu message heno go 1 hour mujia ujetie muno no 1 hour kana 45 minutes is okay near to 45 to 1 hour okay ugita altar call uria gukime uria mandikirwo aria mai na asthma na mirimu chronic diseases asthma arthritis what have you riu ndiakirikia kuhunjia riu ti altar call nigetha riu andu magiuke ugikiwa mundu othe murwaru roho wa Ngai araiga andu othe ni moke roho wa Ngai uroihura thiini wa kiwanja giki amen ni wale twaria Jesu cererwa-ini Ngai wajita riu hindi mapasa matikiambatire mwena jukua ni miena iri ihaibiro na mwena uyu ni mambatire mwena uria ya iciro ri mwena uria ya iciro ni miena iri ikoragwo na mwena uyu na mwena tukathi ahunjaru ni wareta itui
Mama muri ro baba muri o moya gira iria gurukire ni ndo igai haibero ndiga igai sira gathuri ntaka gurukire gathuri kanga Saitani atoke ndani yako. Saitani acirora Mungu. Meciria maku ngai akabatharagia. Nĩ gũthikĩrĩria thikagĩrĩria kĩrĩa aregetha ngũthikĩrĩrie. Nduma theri. Rĩu kũra rĩu nĩ kwambĩrĩria andũ nginya na maima mĩkawa nĩ moima. Rĩu movement na hauja kwamba tahara rĩu nĩ hauja nĩ environment nĩ yoka. Rĩu nĩ kwagĩa na atmosphere ya Holy Ghost on work. No wangĩrĩ we wĩra-inĩ. Ũguo tũraria na. Rĩu matikĩ thutha waku. Nĩ mambia gũthioma you know movement rarĩ boss kerebo yantereba. Rĩu marathioma magĩkũhe baka. No wanyita. Rĩu ngiuga andũ othe mũndũ othe anybody with chronic sickness haibaya ukairu mwambĩrĩrie ukairu mwamũkĩre ciama na morirũ ukai mwĩgwatĩre maũndũ marĩa mona tũra mwĩrirĩria kwa tũraga thibitarĩ we ũtũrohinyĩrĩirio nĩ mũrimũ ihinda rĩaku nĩ ikinyu we wananyua ndawa iria iraihu ũkaũhonio nĩ Jesu ya nĩ mokire ni nĩ megũka ndĩrona andũ maroka rĩu aca rĩu nĩ kũgire nĩ marambia kweheria andũ rĩu magoka rĩu njukwa rĩu magĩũka wanyita o rĩrĩ ũkĩro rĩu ngĩona tondũ igũrũ wao njukwa ĩkoragwo igũrũ nĩ ũrakĩmona me kũrĩa kĩanda I could see the farthest end rĩu nĩ wanyita rĩu o rĩ hau ngĩona rĩrĩ ngĩona harĩa nĩ hagĩa rĩu na kweherio kũ nĩ kwagĩa na attention with my eyes rĩu ndacũthĩrĩria ũguo rĩ rĩu ngĩona ũyũ mũndũ wa gakari nĩ oka Hey Jehova Ngai nĩ Ngai arayũha ngũgĩ era gakari gake atwarĩte ũguo acokerete gũcocera oka nĩ gũka oka gwĩtwara rĩu oka etware nabii ataona moto rĩu Simon athire kũma rĩu rĩu nĩ andũ kweherio tondũ ũhoro ũyũ nĩ waiwa na ihenya rĩu mũndũ ũkaikara haha Simon tũhe ũhoro rĩu nĩ kweherio tondũ wagakarire no nginya igwo mbere nĩgetha rĩu yange marũgame tondũ wana rĩu hinya wa Ngai nĩ wĩihũrire haha niĩ nĩ ndĩrainaina mwena wothe ngugakara njereria nyoni gakari nĩ kaerekera na kũrĩa ndĩrĩ na hatirĩ mũhunjia na hĩndĩ ĩyo the mighty man of God kara haha hĩndĩ ĩyo the mighty man of God nĩ oka njukua-inĩ tigũka igũrũ nĩ kũhunjia rĩu hĩndĩ ya otako rĩu nĩ otako nĩ wanyita mwathani akumio rĩu nĩ wanyita rĩu ndĩrenda nĩ gakari ũrĩa na aracocera na rĩu oka ũmũhonie we atĩ nĩ kũria he Simon ka haha ndingĩikararia rocio ikara hau wambia kuga tokũgwa rĩu rĩ cionje na ithuana na itumumu nĩ ikũhona ũmũthĩ magwĩtwara ũmũthĩ ndirĩ mwĩte hinya wa Ngai araiga gũkũ hinya wa Ngai ũrĩa warĩũkire Jesu kaburi-inĩ wĩ haha wĩ handũ haha rĩu ndagĩũka acocerete ũguo ihenya agĩkinya haha rĩu niĩ ngĩambia gũthioma ndĩrathioma na hinya mũingĩ mũno wa crusade ngĩona rĩu ũyũ nĩ oka kũrĩ vitũ hĩndĩ ĩyo rĩ kĩonje gĩa few proper nginya arĩa maiganagĩrĩra ũguo ũkĩhoere kĩgera tũtirĩ na mbara na andũ arĩa metagwo atĩa disabled ti crippled cindwe people with disability, we respect you, we honor you, we are not criticizing, we are just no niguo kwari wakinya riu ri prophet netirwo crusade na niwe the mighty man na ni hindi arahoera cionje na ithuĩ na itumumu ciĩtware riu hau niho tũrĩ no itirambĩrĩria kũhoerwo it was my first time riu nona nĩ ndarora kũrĩa ngarora ũguo ngona andũ nĩ maroka na ndionete ruo wa kakari ngona arĩ na ndorete arandora ũguo ngamenya rĩu ũyũ ahota kwaga kũhona ũmũthĩ no ndikwenda kuonania ndekũhona tondũ nona ndahũra mũndũ wa mũthemba ũcio rĩu aya nao matira ndika na manjĩtĩkĩtie by the way ona gũtuĩka mationete rĩngĩ Ngai akĩhũthĩra rĩu rĩ ndiakĩambia kwĩhora kũrĩa andũ maragwa kũrĩa warekereria pro ndĩrahoya no ndĩrathio mangĩhoya ngĩkiuga power nĩ icungeri kũrĩ maragwa atumia nĩ magwa na ihenya mũno nĩ mũtũhĩngĩcaga
Mũgecira hinya wa Ngai nĩũkire. Ĩĩ nangĩ nĩ kwĩgũithia ti kwĩgũithagia Ngai atokĩte tondũ no makũhĩngĩce nĩ matũmaga mũhunjia kona na njĩra hĩndĩ ĩyo Ngai ndarĩ ngĩthũra ngĩoya karanja wĩkĩte gũka ũguo gũka gwa nduta 30 andũ megũgwĩtĩkia nĩwanyita rĩu ũyũ rĩ arĩ o haha ũrĩa wĩna gakari ndĩrona nĩarageria gũkĩra kwambara tondũ andũ nĩ maroka makamũthiĩka akamaikia nĩũramera ũkĩra hati arakinya hau tondũ ingĩmwĩra okĩre no harĩa rĩ na ena itĩna rĩ haha ngĩona aya nĩ mamũcugurika nĩ mamũhaimbia haha igũrũ arehirwo igũrũ ahaimbwo haha njukua-inĩ igũrũ rĩu niĩ nĩgetha ahoerwo nĩ ũyũ ndimenye atĩ nĩ arehirwo rĩu niĩ ndĩramũra hau ma ngona hatirĩ ho ngauga thĩinĩ wa ngauga atĩrĩ nĩ ndagũtĩa Ngai tondũ niĩ ndahoera mũndũ ta ũyũ githĩ arehirwo harĩa ndĩ arehirwo mwena wa na thutha ũyũ arehirwo mwena ũyũ githĩ arehirwo mwena no menya atĩrĩrĩ andũ arĩa marerĩtwo cio njera ithuana itumumu igetwara ona diva tondũ itahaha ta hatiri na Africa nĩ kwĩrĩtwo lame bride and deaf here and dumb ciama ciothe nĩ nyandĩke na we nĩ mighty man andũ tiga ndĩrĩ ũru gũthaka na Ngai rĩu rĩ mũndũ wagakarire amatio haha igũrũ rĩ arehirwo na ndiramuona rĩu ngĩcoka kwĩgwa tondũ no ndakoseti na kũrĩa haha ona nĩ gakari ndaigure kanjĩka ũguo ũguo ndikũreketie wĩra ũmũhoere athiĩ nyamba ngĩhoera mũtumia arĩ hau anjĩrire kana nĩ arthritis kana something akĩnjĩra matũ na kĩmacio anga matũ anga kĩtũ maũndũ arthritis ndĩkorwo matũ nĩ yanjue nĩ ya magũrũ tia kũhĩngĩca rĩu rĩ ũcio arĩ na thĩna wa matũ acio nĩ ndamahoera na nda na kũrĩo nĩ mũtwe icio na ndirabatara ndangĩhũthĩra lot of energy the touch we umepona enda magathi uguo magathi ũyũ ũrĩ tondũ ndĩrathiĩ rĩu ndĩ njukua nene it is like 20 foot rĩu ngathiĩ ũguo nake aroka anũmĩrĩire na aroka anũmĩrĩire ngaigua ũyũ njugire arũgame haha ũyũ nĩwe ndĩrikia nake na aca mũrutaĩra na roho wakwa mũrũgamiei hau ithe ndarĩ njukua igũrũ wait rĩu faina rĩu ndiakĩhora mahoro makiumaga ngamũria nĩ wahona magathi na hau magathi angĩona ndika nĩ mahonire niĩ ndiendire ngĩmoria ndona mũrimũ nĩ chronic ndiendire ngĩmũria kana nĩ ahona na ndona kwĩna andũ ta ngiri ta ithatũ rĩu ndiatinda ngĩũria nĩngakũra touch teremuka pale chini umepona ikũrũka mara moja ndwaikare haha nayo ikũrũka tigo ndithe ngĩkũria kama hĩndĩ nĩ maona acakora mũrigo ũrĩa ũgweteire na Ngai arathime aca tondũ nĩ makoparetire very well ndera mũndũ ikũrũkio mara moja ũkanyitwo mwena ndikande maoni ndiũĩ ndikwenda kũhenania rĩu ũyũ rĩu kĩrĩa gĩatũmire ona rĩu nĩgetha rĩu ngĩtia maguta anointing well nĩgetha hinya wakwa kĩũmbaga kũruta wĩra anointing well nĩ gũgĩteithia ngĩkĩra moko-inĩ no nĩ ndĩrona magũrũ maya Ngai no korwo ndeithĩtie ũrĩa na njĩra nene mũno menya haha Ngai wa aya max ya tondũ kwĩ bonga point haha rĩtwa rĩakwa rĩgũtamba bũrũri mũgima kamera ciothe ikĩoyo igũrũ kabira ciothe kamera ciothe na nginya thimũ nĩ maroya hau we magũrũ make nĩ mahehu mũno magũrũ macio nĩ mahehu reke ngwĩre mũndũ wa Ngai we ndika nĩ kũhutia cuma nĩ mahehu o ũrĩa ndakwa o ũtu mahehu piũ na nĩ magũrũ mekũnjĩte ngĩmũria uko na imani akainia kĩongo ũguo una imani utapona leo katika jina la Yesu akainia kĩongo ũguo no niĩ ngauga Ngai hĩndĩ ĩyo kamera nĩ irorete bũrũri mũgima ũkirĩte na atungatĩria makirĩte kiri meroreire matiũka kũhoithia mũndũ ateithagio tondũ we nĩwe main we nĩwe maitĩ we nĩwe maitĩ ai ni arĩ mũtumia ndamũhutia ũguo rĩ it is nearest to impossible nĩ mũhehu ngĩmũhoera ndĩramwĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ona ndihingĩte maitho kana ngĩenda kũmũrora wĩtige gũgĩtuĩka reduced rĩu ndĩramũhora hingĩte maitho hingĩte ũguo maitho ũguo ngĩmũra amka
Igatiriri prophet kamera atiriri theire wale twara Yesu Kristo no thikiriri ndorore prophet ndorore theire wale twara Yesu Kristo ukira wetwa uraigua atia tete maguru uguo mahe ramira gore araigua uri ndiambire kumuria ndamuri theire wale ukira ndari ndona Gemora inua imani hapa habari witikio hey ngemuhora ringi ngemora unasikia nguvu za Mungu Onaru na ndai kadhateri ndari ndwangika uyo na nini riu andu tharu ambera ire makirite ki maranji ndorera na riu nwanyita riu riu ni ndauga arutwo gakari ni riu aigwa riu ngero amocomora gakari ni tondu ona noko ngari no yagiria thi ende akorwo ina maundu ina mo gutire ndathire mundu ucio riu ndonire fiu kaimana riu ni kurorete rutha imwe na kindu ndethi tondu ngina mataru ni makanire ma crusade ngona this one everybody aikarite to capture the moment na ndirona andu mena there is a movement na andu ni maram etako mamari ndika marauga ndina inya hakuriuka ndi ba gutwara maundu macio riu ngigekirwa hau gakari atoro na hau thutha ndahorire ngibeyora ndikwe I was not prepared for this maybe some other time choje gitiathire I'm sorry tondu ndiakinyete level iyo ndiakinyete level iyo and sorry for that twacoka bwera tondu ndikande aragitwirora mundu ucio ndiakinyete hau ti kwenda gwakwa nie no nyende uthie but my level of grace was not andu batiga ndaraona riu ndureke ngwire githe ndaikuru no andu aya people are the same andu aria moka githomo moka ku doubt na ngi ni maraguthima riu ri ndauga ikurukio ri atumia mari ha ugu tondu mari teraini ari maki ucio ndari undu eka nahona timonu aujata atiega I'll not concentrate with the multitude tondu kurikia turarikia ri kurikia turekia githomo ri natini kurikia nginegera I hand over the microphone na ningi kiuma riu ngikuruka stairs makiuga ndanaona it really put me down ugika atia bwana itu riu gukorwo ndukinyete ha maitiri stop that drama reke woci wothe cokerere Ngai ona aramucokera guti undu gwekika ku riu githe tutige drama so ni njenda ndakwira atiri urati andu maragwa prophet araga kuhera ciana icio niki ni ndiritwo no na indo ni gwitugira atiri ngutware hoere akaritu ati ngohore taru kutwari kwa karitu he mundu anjiri atiri prophet I believe you are gemwe ukatugathie nawe tugaconoke turi ithwe to ni ndiritwo ni Ngai because Ngai no ngina njire anjire thina wa karitu ni uriko nikio gona kire kudathi kudil nakio to no thi kudil nacio igukore ikuninire njira no anyita tondu mithingi imwe ni very powerful no ngina Ngai heraini andu ariku but you cannot just atigokira ndathi kuigatanga magwa karitu how on earth never ici kwenda Bishop Mwai ucio ni iguru riakwa na kurau ni ri ndina maundu maingi getietwarire on a serious note and I felt so much embarrassed because I was mighty and the mighty did not work. So the mighty is Jesus Christ. The mighty is Jesus Christ himself. That on the ona ke Jesus ucio ndendia kuonia mundu uyu ri ngukimwirigiriria wake onanie ninge wetu horanagia ri Kristo horanagia ona ke Kristo hende ndokire tondu konye ni okire ri mucio ndani no igire coroke no ndi Kristo ne guconora obvious you have to mujo wothe ri ugite ndugaconorithia mundu no kai Deuri na ru ngimenya what I'll do I'll get into prayers Ngai ahe grace iyo no anyita yes to dia kiri na grace iyo hindi iyo ndio tutengena riu ni njoku grace iyo toja wone uria gukuhoera ndo abe thi hoera acio monjete kandi kwenda ni nyoja tondu we ni ndio tora dauti maguta marenda asa tiko dauti ri tutiambe thiku kwina ciana mental challenge titu thi wambe mahoere ngukino etikira kuheana mutura yaku kwi Jesu honoke we ngimunete ndora ki mudauti riki erona atia ni ona igioria te prophet ni ona handu video ni nguge kihoera ciana icio kiria kagari ona meke interview ra kari ugaciugo cia muico
waigua ngũgĩa kwera ibuga ciro cia mũico akorwo athiĩte ngari ikorwo ĩ ngarũre nginya no kũrurumia tondũ ũhoro wa kũhonania rĩ ndiga ndĩ na kĩheo gĩa kũhonania I have it no nĩ njigue mũgambo first is to obey the voice of God na nĩguo na mũtungatĩri ũmwe aranjĩria atĩrĩrĩ waregete kũria Ngai nĩkĩ ndĩrona ĩkwa from God we wathi weka drama yes na no ĩgaũkĩtia grace yothe wothe kandi atĩa nĩ ũhoro wa marabu rĩ ngũgĩ nĩagĩrĩire kũmbata kũmenya atĩrĩrĩ yothe ndĩkorwo ĩ mĩrimũ ingĩ nĩ mapepo yes nwanyita ingĩ nĩ foundations ingĩ nĩ maũndũ ma mũthemba ũhana atĩa ũguo no nginya ũkarora mũthĩ nĩ wangenia mũno watũma ona energy ciakwa ciuba down ndibũra ndaigua and I know I have felt relief I know you I've worked you for more than 2 years now na nĩ menyaga kũrĩ energy yaku yonekagĩra ũngĩtheka ũguo nĩ ũtuĩkaga vibrant ira nĩ kũharora haragwo Uka kwĩ Jesu ndũkarege Uka ũmũthĩ ũmwĩtĩkie tondũ arĩ haha Jesu mwene nake kuga njũ no gĩkacũ ndungata Ngai gacugũrĩkagĩrwo maĩ ũguo ndangĩkena nĩmo ndangĩkena ngĩnyua maĩ rĩu kari tondũ eha nĩ tondũ wa wĩra ũcio rĩu rĩ congratulations Simon wa Terrain Africa this is a very twari gũkũ na prophet ũtarĩ kuo he was away arĩ gũtwara title D handũ yanjirĩte tondũ ndamũkorete in the morning akĩnjĩra nĩ amba kuma he mũndũ ekwendaga kũdelivera title D ciathiaga kũrĩa Mombatha rĩu no nginya akĩdelive nĩguo nĩ tũraga rĩrĩ ũrĩa tweranĩra tũkahingia exactly na ndĩngenaga mũno rĩrĩa mũtũnyitĩrĩire tondũ na hĩndĩ ĩyo nĩ mwokĩte tene ona breakfast rĩ nĩ kenjuge ndarĩrĩe bacons gũkũ ngĩona rĩu office no nyende gũcera maita maingĩ nĩ tondũ bacons tũtikĩrĩa kũrĩa mĩciĩ kũrĩa tigorie ndunja rĩ bacon rĩ ngũgĩ mũno nĩ ũkũhũta ngũgĩ rĩ we rĩu nĩ ahũtagia mũndũ endikwa ndahũtagia mũndũ ĩtiga rĩngĩ nĩ agathiĩ wagũrĩra mara na kanyama ũguo rĩrĩa na roho tũingĩragia atũrũme kanyamũ akoragwo abangĩte kĩndũ atagĩte kũhenĩka ciringi na ndiramenya nĩ roho rĩkwa ikĩire anjĩrire atĩ mũthenya ũngĩ ĩkaĩ Ngai akũharia andũ ake wanjũririe atĩ kĩkaĩ ũkĩharia andũ othe ndũrĩ wamenya ũhoro ũmwe wa ngũgĩ atarĩ na finances akorwo very low ona kĩo raigua electrical engineer aragethi atarĩ na mbeca nĩ akorwo no nginya rĩu gĩbindi kĩu ndakĩrehe kũndũ kũraihu mũno tondũ nĩkĩmenyaga ndarĩ na hinya rĩu no nginya njethe energy ĩyo tondũ nĩ eka ibindi ta ithatũ ũguo rĩu ndĩmenye energy ũrĩa tondũ ngoretwo nake nĩ ndĩkĩmũĩ rĩu akoretwo ethĩ we ona kĩhiko kĩa Ngai athia akinyitĩrĩ tondũ mũndũrũme ethĩ ũguo rĩ tagacaka ikithie beti era maũndũ maingĩ atangĩhota nĩguo it is true yoro kwanja gũtikĩru kwanja ta mũndũ wĩna rũndi ni nebe hata kwaraũka I know mũndũ wanjĩrire atĩrĩrĩ nĩ mathiĩ na mbere kwendia ĩtagwo atĩa nyamũ ĩno tũkoraga harĩa ngara ũkĩingĩra kũrĩ kanda ciendagia kũmbero aca nyamũ ĩngĩ mũrinja ĩrĩa ĩtagwo rĩrĩ ya gwĩka atĩ ĩtagwo atĩa ĩrĩagwo nĩ baruya mũkombero mũkombero anjĩrire ũyũ na ingĩgũra ciothe harĩa ndĩ Saimo kĩ financial uti undu ingika no menya okay one thing about him ndĩrĩ mwe nĩekaga na rũkorwo no nyone mũirĩtu wa kũhurĩra ndige gũthandĩka nĩ ũrĩ na secretary anyway mũndũ ũkire kĩte na project nyingĩ mũno ona nĩ mwende mũiguagĩra tha so many projects na rĩu he mũndũ ajete arĩa akũta project na mbia cia kameme kamera cia kameme irutagwo nĩ beti icio nĩ cia kwa beti tondũ project ĩyo ti ya Ngũgĩ individual nĩ andũ arakĩra you see ndakĩmũratĩrĩa ena project nyingĩ pending ena ta ithatũ gwĩrũmanĩrĩire but with the grace of God Ngai nĩgũtũteithia tuhingũrĩre mũtumia nĩ twarĩ na Saimo tũmũhingũrĩre nyũmba next week na reke njarie kaũndũ kanini rĩmwe nĩ njaragia tũmaũndũ rĩngĩ sensible tondũ kanda ĩno rĩ because nĩ wakinĩ wakwa nĩ wakinĩ wakwa na nĩ nyendete Saimo mũno tondũ ndarĩ mathaũ na nĩ kanda hoi nĩ wanyita ukahuraga ariwe nigetha ndugabutwo wira ngidakĩhetũka mbere ya kamera nĩ mwarĩ wa ithe witũ na ningĩ kũringana na ũrĩa hana rĩ ningĩ maitĩka atakũmenya it's okay ũrĩa waita rĩ
aita atekumenya. Why can't you be at least 1 hour ukue spiritual? Kai ndutiwe waita mai. How wicked are you? You can't even respect the grace and the anointing. Tihoro ihoro grace. Ni mai mai uniwa waita. Ndio yake otule muogo gakara. Asa nini gutite no mai mai uniwa waita. Why can't you just ugathina raini ya ngai uria ngai arenda. Riu ri handu ha guita ingihuthira kiugo kiriko. Reke tutige maundu macio mothe. Kana tuge amo ucio wa mwagari. You are such a not a man. Really? He have been supporting us and you know that. Tondu guti kindu kiega ta kuthii ground. Muda oka ground akona uria twa ka project yogu and we chip in. Agoka kaingirira kayana mbeca ciake cia kambuni kana ciake individual. May God bless you for that. Tondu reke ngwire mwana muthuri ona amwona etungwithitia ni beti kumurugira wega. Tondu rimwe project imusarapagi ikamusarapa tarwira no igonera haragwo na meciria make kuri ona ngithiurura raigua ndwakirubia viurawe ndwakiutakaja wikodia ne kau mere kenda kuri andu nikarie by the way good update ni atiriri nyumba yo ni already ni irikite wow na tutigitio kumihaka rangi na indo you are very smart sir thank you nyumba riu ni ndiku riu ino ri na kiria ri tukiri ni thaka no nayo nguonie ino ni thaka mwana twakire ino iri haria thutha uguo ni njukari ne komonie ni ngubikira biso uguo that is good so it's complete na prophet ri ukada umenye kwa riri hari hindi ndia gutumeire 22000 icio ndangijira nditida ngendera muno no age kunjira tondu riri ndikoretwo twina raini yo njega ya finances but I can understand niki akirora tumatura kimuthinio nake turamuthurira wake kiumbe and we understand that mbeca icio ri tondu ni njiguire we ni atumagirwo ciaku na ikakunginyira na ngaiganira ngaiganira ngorire haria TRM ajira mutumia uria munyotu ri ngiri cigire ni ciake ndugatinde ukingweta ndeuma hau wambui ndeuma hau na ndari aranyotoka eroreri aitu ndari arona kiguni gia kumunyotora mundu ungimunyotora no mundu wina uhoro ucio ungimunyotora mutumia ucio akene no tucokie ngatho aya ndirahorirwo thimu ni murata witu anjirire etagwo DC LC tukamuribaga uguo matira kumeka anegera ngiri 20 wow koguo cio thiciroka ngiri 22000 ngugitutirigaine na nigukwira niki ngugi atokire hindi ya ordination muthuri ucio maguta ndari ngari mbeca cia maguta no na ni ngwenda ngugi anabi ni manyitete mamunine acha ni reke torio ma tondu ni andumire no na ni munene wa andu mwathire ordination ni nguthie no kugutie kirio kwega tondu haria ndaikiririo ri kuri acha mal kwari na acha anene uguo ngigo mwena wa andu kanitha ni athimindire au riu riho ndiroka nigucokeria director wa kambuni ino ngatho ni anegete ngiri 15 na ningwenda ugire kamera-ini ati kana ni ciakinyire kana ciakinyire ni nginyu 50000 ndaciamũkĩrie na ni ciandeithirie muno ni ciakinyire ndu amuri wa family ri tondi riona no ni njiganĩire no wao ndeinagwo ni njiganĩire ngugi mutigethenie kole na atungati oh that was good but kanitha igo tuko protocol na nikionaga politician muno ri ni mendete mathi handu makarikonganize I know tondu ni kwali na ngari nyingi muno kanitha yo ni nene fiu na tithimide ngai kumuteithia ndathie ri ona no yo ndeithite ngina wikinyite ni ngai undeithite ndiagiciria riu ndathi kuria debos ya prophet nona hale higitwo form handu ciana ciacenjagirio pampers ugo ndokire njereirwo na ni kwari wetha ndiari njega it was chilly ugo acore wanyonirie ri ajuririe umete wa nyororo riu ndiamenyire uria aje wa nyororo tigwa kuria gwa fita na kuria kire ndeciria atiri ni mutungatiri wa mutumai tondu anene maroka moeto matwarito haria mbere na arata ithu aingi ndonire hau nie ngero njikare ha tondu uga ndianyitire wega koguo atumia magicenjia haria ndaikarite pro macenjagiria ndaipa hau niho ndaikarire mwacenjagia ndaipa na atumia ngai endaga riri gitondira tu ngai ni aheraini ya saimo aho ira tumwe tondu mena mathina mahoere ukorwo wihoya-ini nikio ngai endaga mathugumire hau na mamire hau nigetha woi haria no ritu tio gutie kindu ta kiu togorie kuigurite maigana ri ni make ngai ithera Jesu daro
I did not see them. Ngicoka ngihura mbica nigetha mundu uyu amenye ndirari ku ngimutumira na ni ndakenire muno igongona ria ithaka muno na ni hunjetie Ngai na ni uhoro wa ma mundu thanganagio kehunjie Ngai na okay athie na mbere kumuhunjia riu ndaigaga guoko kwa andu makagwa thi tondu wina wa Ngai wase tera ngugi akiguraini aumire kuri akigwithia mundu tera ngugi riu hare ni ndamakire ri kaigwa mukata ingi nikio Ngai uyu ni angiathekire kigongona-ini atumetheke andu moneti serious pick up iheo andu kule kanitha-ini ni iraheo edukata Ngai iriku ndomwire ngina ndibe yenda kwite andu mapangaraini okota ndibe ite ithathatu guo andu ambere mena ndibe hau mananathi angi mburi ni itonyirio ithe reboti na agrikari mina reboto twarehe maja tuakena muno twakore mutiro na ni ndiraiguaga riu no gutwara matega ndakiri wa kanitha icio sukuri kundu kwega muno riu ri that was good, congratulations na ndamurugamiriire inyuo ni wekire wega. These are new offices watumanite mbia we ndatumanite wega kwi Ngai riu ni tukorwo tukira andu horo wigie Barista Garden, the new project ya Train Africa. Office ni njega muno, na ni a good executive office na ni kundu guthaka muno na no gukura kuma ikiro kimothi ikiro kira kingi riu gukuona riu no one muigithia wa milioni tondu uyu na wikarite hana na nigiti kia retha ona kineana cekia milioni imwe ndangigwa ena ateka kuma rĩrĩa twahingũrire office ĩno nĩ twamũkĩrĩte ageni aingĩ mũno tondu ona inyuĩ mũrĩ iratiga nĩ twamĩbangĩte tũmĩhoere ũmũthĩ gwakwa kwĩna ageni aingĩ mũno na njũkire tũmaĩ hau ũguo andũ aingĩ mamenyaga atĩ gĩkĩrĩrwo nĩ bishop na ndiathagwo wewe ko yuterwo na umenye maya nĩ maguta maragũcabi niĩ kũrĩ hĩndĩ ndacabirwo nĩ James kamũra kũrĩa kwanyu Grace kiu ngoragwo nakio ta kenyu majiwe kana uko ndina Grace ni baro gutiga eka ego ndina Grace so linia siriri Rũciũ rĩu ngeretie watoto amũkĩrĩte ageni na nĩngwĩra aigithia aitũ ĩno nĩ ishara ya kuonania atĩ mbeca cianyu kũrĩa mũtwĩhokeire nĩ mũrona nĩ inyuĩ nĩ progress tondũ rĩrĩa twambĩrĩirie tiguo tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ndĩracoka ngauga atĩrĩrĩ atĩ ũũ ti ithuĩ tũhotete gwĩka o niguo Ngai ekagira andu aria endete andu aria matarĩ na muku tondu bado ri ona to office ngugi ati gukorwo tukiendia project na tutie twamenyanira na twina title ciayo macio ni mawiko mangi ona tondu tukorwo tukimera horo wingi tukorwo tukimera twina Barista phase 2 na niguo tungimera Train Africa marahe andu aria marabuku mugunda uyu tutari tura launch. We have a very big offer. Guaga atiriri tura launch mugunda toko Barista phase 2 na mugunda ucio wina farafara wina mai wina thitima ni kundu kwega. There is no difference yayo na Barista phase 1 tukoiga atiriri ni twambiria kwihariria kuhingura mugunda ucio next week na tukiga we gwitikira kubuku broti ihinda tariri handu ha kwenderia broti 350 tukwenderia ciringi 300. So there is that offer. Aikorwo we hau ugo ni kwenda guti 50 tini ni mbeca nyingi muno na kundu kwina farafara kwina mai kwina thitima ni kundu kwega. Take advantage of the season na witike katiguo confirm that ni horo wa ma na niguongerera maundu maingi no to around tukawendagia 350 first come first to be served tumana mucemanio na utia wira tuga atiriri mugunda tondu tuma tuhoere umuthi wakorwo ta kuigua wega ni turacenjetie ugiakorwo ta kuigua wega tuga tutigitwara mwana thabari na ndaigua wega akaharwo kugithagaira gutiri cioro na ku kwina mikio ahota kwara gukothecwo kana thia haro andu ena thabai no menye ndungithecwo moko mwiroreri wakwa ndero njarie uhoro wigi andu ni makwenda mamenye atiriri Barista phase 2 inyitanite na phase 1 ikianda wa phase 1 muhuro we nwengi koguo the entrance is the same farafara grade to cituorotairie mugunda uriku one tuikara thi tuiguana atiriri tuga atiriri angiko muhunda tukahoera Thursday coming Thursday no tukorwo nirio tugeka kindu tugeka mega site visit tugeterere mundu ko book kuma umuthi kina thiko ya 14 no a book na 350 no anyita itondo andu ngeti arehetwe in the middle of the month ma book na 350
come after 14 days utwikirire another 50,000 twandikanira agreement koguo ri aria othe makubook na feed ino no mabook na 50,000 a deposit niki ndauga uguo ngugi no njuri uguo tondu andu ingi aria makuona ri ni makenda tuthie na andu ao kwambiriria next week na mambiririe kuoya na ithuĩ tukoragwo na slogan itu nayo gutire hindi ngatigira kuga ati tutiendagia mugunda tutekite ate tutauhoeire no tondu ni tukoretwo tukimera uhoro wa mugunda uyu ri andu ni mambiririe guthi kubook mugunda uyu na ngiri 50 tucoke tukauga atiriri twi thiini wa season ya December no korwo kiroto giaku prophet gitina kinyanira na maundu maria wahoete January kina mweri wa 10 matina kinyanira ithuĩ ta Train Africa turenda kioneki kiu gikinyanire na kuga atiriri ati uria wothe ukubuku mugunda na ngiri 50 ni tugukorwo tugitwana nake gathabari kameri 6 na tukumenderia na installment ya 350,000 koguo ngiri 400 tutikwamba gukorwo tugicoka hau na no igwe nyitanite tukauga atiriri mugunda uyu wa Barista phase 2 ngugiriri broti ciaguo ni 50 by 100 deposit ni ngiri 50 ukariha the installment na mieri 6 gutiri undu ungi turenda tiga andu acio na kiciao ihinge tondu riri kuri mundu wina ngiri 50 na akoretwo akiruta wira ngafu no ena matumaini atiriri come Edmund ni akariho kamushara kangi tondu undu ingi ni moragitwo ngoro muno ithuĩ turenda kioneki kiria wari na kio January kihingire guku Train Africa na ningurire kiroko ni hurire Bishop Diamond atiriri hwairi ndai na ufunuo wa riri honoring yourself first tondu aya ngugiri kwaria mathaa ici ni unogetio ni project nega kurwe kugiite kiongo no ni harakinya handu ukauga atiriri nie ngugiri ndina muturire wakwa tondu no ngirwara ri ndungihota gutwarithia project na mbere you right niguo turauga atiriri before uthiete umenye ati ni wagirire gukorwo ugiteithia andu anyu ingira witeithie we mwenyewe na nikio kina mandiko marauga ati aba wende we ugiuka gwika ate mbere wendete andu aria angi rugo rugo turauga ithuĩ na ithuĩ tukauga ati customer itu ni tuguthie na mbere kumenda na nikio tuauga ati deposit angiko wina ngiri 50 buku mugunda waku na gutiri hindi tukaga gutwarithania nawe kathabari na turauga ati mugunda uyu turendia wina ready title deed barabara ni grade gate ni njega na kila kindu kiho yes thank you tugakurikana take advantage of the season Train African migaga ati aikorwo ino noyo kambuni ri hota gukorwo ikendia mugunda ene title ciaguo niturarikania andu aria othe twehotete kumwenderia mugunda muyire title cianyu tondu cie guku ni uru muno title ciaku ni twarikirie andu aingi maratuhurira thimu gutwira atiriri aria magwa na kambuni iria ingi tutiheagwo title tutiheagwo riu cianyu twina cio mundu wothe uraje ndore na twina title yaku kawiyire title yaku good news no na mugunda twina guo wa Barista phase 2 iyera title yaku wagura ugathie na title yaku ugacenjerio title na igatuika yaku itikira gutengera na ihenya muno na witikire kwariria CEO wa Train Africa moraniri hamwe nake Saimoyo uyu niwe wa muhura no okuya thimo 0713 64 22 21 oguo 0713 64 22 21 kana hura thimu ya wabici 0784 355 161 na nigugira jugia atiriri ngugi kuri andu makoretwo matwihokete na njira nene muno ona ingi magakorwo matutumiire mbeca ciao metaga Smart Club Investment andu acio ni ona tumeciritie muno ni mambiririe guka angikorwo ni ukinyitie ngiri 100 riu ambiririe gutwira atiriri ona ni ndatuma representative wakwa ni iharia murenda njoe mugunda na ndiamera atiriri kumania na hau na haha site visit ici tututhiaga every day o muthenya to atikire hanene ti hanene na tutiacaji andu na tukamera atire mugunda ucio ri niki tutaraugathiria ati kuga ati ni kilomita cigana unyitanite na Barista ni mita 800 kuma Thika Garissa Road ni 10 minutes kuma wa 2000 koguo ri ni mugunda mwega muno red swell na nikio turamwira ukakioneki giaku kiria gitana hinga mwaka kihingia na Train Africa uturagia atiriri tondu December yakinya tugwika ate wa buku na ithuĩ mundu wothe uri kubuku na ithuĩ ate project ino tureta phase 2 githe ndwigire mutungata-inĩ ya Igoburi ona ithuĩ customer aitu wakinya haha tondu tugukorwo tugi celebrate our second anniversary nitugukorwo tukiheana mburi tukuhe customer aitu aria makubuku Barista phase 2 thank you so much tugagucokeria ngatho cia manyo ni hinda ria kuritikira advantage tukurega tukurehagira mieke ino nigetha ukorwo ukimiona na ukorwo kiona ati tithiro wira no rathi na mboko kiruteka na njira njega namba cia Train Africa book wiki ero riu na tuire title na ikorwo wina gathiri ga Train Africa ni wega kumarikania kuriha oguo tondu nigetha uire title ciaku na maundu mothe makorwo mega next week ni tuguthi kuhingura nyumbere ya Wambui it's almost complete now
tio final touches na kiugo indo itigarite uguo ciothe riu uguo noguo tutigaritie ite nĩ wĩkĩrĩte tutire na ite kuu okay ite nĩ tũrabatara itanda nĩ tũrabatara kamutu kũringana na Ngai egũtũteithia so tafadhali korwo Ngai no akũrathime ũrathime mũtumia ũcio na gĩtĩ kana mũrathime na gĩtanda kũringana na Ngai egũtũteithia tũranĩrie namba itu korwo hau 0794 308645 0794 308645 na to nginya tũhe mbeca no thiĩ tũrĩhĩre gĩtanda ithuĩ tũthiĩ tuoe na gatũmaririkanie Wambui-inĩ mũtumia ũrĩa na ciana igĩrĩ ciĩna disability riu mwana ũmwe arakũra atigwo na ũmwe nyũmba nĩ ndĩku ya son yake ũcio wĩna disability na nyũmba ya Wambui nĩ ndĩku so turenda mũtũteithie you support us we ũngĩkorwo Ngai nĩakũrathimĩte no ũtũrathime na gĩtĩ metha na itanda ũrĩa irabatarĩkana nĩgetha tũkamĩke mũthenya ũcio tuge karabu tondũ kũrĩa tũkiumĩte nĩkuo kũraihu na Ngai nĩegũtũtwara kũndũ kũmwe kũnene mũno exactly wabici no tũkamĩhoera rĩno ka mũthenya ũcio tũke tũhoere mũthenya ũcio tũke tũthiĩ mũgũnda-inĩ I think ũguo nĩguo ndĩronaga tũkombaini ũhoro ũcio tũthiĩ twĩke atĩa no customer rĩ o matigatweterera gũkũ customer magathiaga ithuĩ twĩke atĩa tũtira expect ithuĩ ndwakĩona tine nĩ ũguo tingĩ accommodate andũ arĩa magakorwo magĩthiĩ mega site visit matweterere tukahoya tunyitane nao mahoya-inĩ ma mũgũnda na tura suggest igakorwo Thursday coming Thursday koguo mũndũ ũngĩkorwo na representative wake ũgathiĩ kũmuonera mũgũnda no amũtũme coming Thursday tugakorwo tũkĩmemerekia ĩmwe kwa ĩmwe kuma Barista Garden phase 2 area ĩ harĩa kibandini na twĩ thutha wa cukuru secondary school koguo mũndũ wonete mũgũnda ũyũ na wagũrĩte Barista phase 1 na nĩarenda kuongerera no hau so nĩngũkorwo ngĩmera ũguo na ngũgĩreke ngwĩre okorwo kũrĩ andũ matũnyitĩire na njĩra nene nĩ andũ makoragwo mabũrũri ma nanja mũno diaspora team atĩrĩrĩ tũikaragĩra itĩ ici rĩ tũkamageithagia makaigua tondũ nĩmamenyerie kwĩragwo hi nĩmakenaga mũno so niĩ nĩngũgeithia arĩa othe mandũmĩte na ngeithi mũno na nĩngũgeithia mũndũ wĩtagwo Joyce Kamau our newest investor thĩinĩ wa kambuni ĩno no ũragũrĩire the latest ĩrĩa njoete nĩngũcoka ngeithie mama wa county wĩ kũrĩa Seattle etagwo Sabina ndamũgeithia mũno itakũriganĩrwo nĩ kĩama kĩnene mũno gĩa kina James nĩtwathire kũmatwara ndina nawe mũndũ gwĩtwo akina Steve akina Gĩthĩnji akina Sam akina Glado metaga one family andũ acio hĩndĩ ciothe tũragũra project nĩ mendaga magoka magacipin na magatũnyitĩrĩra ona angĩkorwo nĩ mamenyaga atĩrĩrĩ magũra na ithuĩ rĩ nĩ tũkũhota gũ support Ngũgĩ rĩu kũrĩ andũ makĩrĩ na perspective ĩyo nĩ tũhotaga mwagũra tũgathiĩ tũgeka atĩ Digeria no your cousin Monica God bless you na andũ acio nĩ rikaraga nĩ mekaga atĩ matũnyitagĩrĩra na ngĩrĩkia ngeithie Di Carlos family ya Di Carlos arĩa hothe marĩ nĩ ndamageithia mũno na mũndũ ũngĩ ũkũnji ngari ingĩariganĩrwo nĩ Ng'ethe reke ndĩmũgwete Ng'ethe nĩ ũraheire English igĩrĩ nĩgetha ngũrehere mũthuri mwega mũno na njĩra rimwe nĩ akenda tũmũmiti engineer witũ ũrĩa wa lift Engineer Itongu nĩ amenyagĩrĩra na nĩ aragwethete na ndũnonekana mũthenya ũngĩ nĩ tũrarĩ nake ira na aranjĩra ena mbaca yaku rĩu aranjĩra arakwetha ena mbaca nĩkĩndĩ muone ndoima haha nĩngũthiĩ kũmuonora rĩu ũguo ndiĩ kũnengera ndiĩ kũne tia kũnengera nĩkĩ thiĩ nengerwa rĩ niĩ ithuĩ nĩ tũgũrĩire ranji na mũthuri ũyũ and he's a good man na mũthuri ũcio wega wake na mũtumia wake nĩ mũnoku nĩ andũ ega na andũ mena Ngai and this man anjĩrire atĩrĩrĩ nĩ endete Caimo mũno na agakwenda mũno na nĩ mũthuri nĩ andeithĩtie mũno kũngũrĩra thimiti kũnyi support kĩongona kĩu na rĩu kĩranjĩkĩra maindo ma vene niĩ nĩ ngũkũrehera thimiti cigana ona niĩ nĩ ngũhete ta mwĩre kana niĩ nĩ ngũhete nĩ ahete ndingĩenda kũrekereria kandeno na nĩ ahete thimiti no rĩu cia mũhuko ndirĩ nĩ akĩruta kanja wikoria ithe tunyuma arĩa maũndũ ma kamera-inĩ onawe ndwĩgĩte kũhe kĩndũ mũthuri ũyũ ena kanitha nene mũno na niĩ ndathire kũngĩrokora tondũ kũrĩ hĩndĩ ndathire hwainĩ twĩna Steve twakorire atumia makĩrĩrĩra kũu gũtiarĩ ndirisha no nĩnderire Ngai ndienda kuga atĩ kanitha yake nĩ kĩbege tondũ nĩ nyũmba ya Ngai na nyũmba utiwe ndigatiriri twega nyũmba ya Ngai ikari uguo nitubatiĩ kumethera ithingwo na ikana atia ndirarĩra kiugo kĩa Ngai na nikio ndakwa nĩ gũkũrehera thimiti mũrehere thimiti cigana 40 ĩrĩ ngũkũhe thimiti twendi kendĩhwo gũkũhe twendi auge ekuga gira kamera nĩ ngũkũhe thimiti twendi nĩgũkũhe cigana ũkũngira cigana
ona reke ngugere 20 nigetha Steve kumwe cigana 10 thimiti 50 ndwakiona kari witu nigetha nawe Ngai agwikega nigetha airitu hoya ungi muritu mwega na tukwenda riri tukanyitane na iroreri itu tuthie gwake tumutwarire thimiti icio na tutige wira ucio wa Ngai ni warutika Ngai urathima na nawe ukinyihio giathike rikunyia ndinyihitie rure mbeca njetereire ndungiturehera uguo tugiguteithia ai ningi kwenyia ndingi mugutuma ndinyihie ndio tohora igo ria mwathani umenye watomurengera mbeca agithie kure tondu kanitha ti ngorogere tauni no iragera ndigiko tokunengera ngiri 20 no guthii guthambithia the best ni uguo touga riri uguo gagetukenera Ngai amurathime nderira aigithio thia kambuni ya Ngai andathimire inyui ithuĩ athuri aya twĩnao haha tũkĩruta wĩra tũkoragwo tũkenete ũguo na ithuĩ tũtiga ku disappoint in one way or the other no harĩ itangĩhoya Ngai amuongererwo mũndũ mũtumia ũngĩ tiga kũhoya twĩnao thiĩ na thiĩ ũndũ ũngĩ mwĩre thiĩ kĩndũ kĩngĩ githĩ nĩkĩo ndĩraga break through ya mahoya nĩkĩ nĩgwĩtukania mũtukanĩtie level ĩyo na atumia kakwĩra arĩkũ ndaiga korwo nĩ harĩ itangĩrwo ndoe ningĩamuongerera hoya mũndũ ongererwo mũtumia ũngĩ gũkorwo na mũingĩ kĩnyitĩte ndingĩkĩuta kanyaũ ikũnia ngĩkĩnyitĩra gũkũ ningĩ ona ũguo ũngĩ ũroiga rĩ owe tũrahoya ũrĩa mũkombero thank you tugacokia ngatho cia mwanya muno ni twirige ko twina Rose ni Rose arari guku muthenya ungi na tura celebrate birthday yake Rose no Rose our client na she's a wonderful woman na ndenda gutigana video ino yake nigetha wone maundu mara turaririirie na tugacokia ngatho hena ndungi kwangagirira tuhoera ndunarikana ati cikugakenia ndunakiuga ona kirathimo ni arugamite nae muno siku ni gakenia niki akite tu agurite ndake mamu wanyu gitanda kia mathe no wagurire mwana ũyũ nĩ mũrwaru ndaigua wega ena mental illness rathimo nĩ Ngai ciku ya thimo by the way ithuĩ ona ithuĩ tũtige twendithĩria our senior Kagoni ũhoni wa naihenya nĩ inĩkĩte guoko nĩgĩte kũhũrĩra thimũ na akĩnjĩra ndamwendithĩria ũhoni wa naihenya nĩahone na ihenya tondũ kwĩna mawĩra tangĩhota kũruta moko mema-inĩ nĩ wĩra Ngai aremeire ucio ti woni witũ tukuga atĩrĩrĩ rĩrĩa tũrĩngĩ tũnyitanĩrĩirie ũguo quick recovery sir happy birthday tũhoere tũrĩkĩrĩrie nĩ ũkũhoya kana tũkume thimiti takĩrĩ ya gwakwa nyũmba no turirikania mũthenya ĩ atĩrĩrĩ ndigĩtimũkĩhe kĩndũ mũtũra mũnjinagĩra no makũnjarire gĩtũhoe twetana igũrũ tũhingũrwo nĩ Ngai ithe na Jesu na roho maiganane make Ngai ithe na Jesu na roho tũtindio tũmenyererwo nĩ Ngai ithe na Jesu na roho rĩngĩ ithe wa maroho maitũ matha macio matigarĩte Ngai witũ twehoka rĩtwa rĩaku tondũ rĩtũteithagia Ngai wa matu-inĩ nĩ wega Ngai tondũ wa ũrĩa ũtwendete na ũgatũhe ũgima wa mwĩrĩ ũgatũhotanĩra mbara nĩ twakũgatha mũno Ngai witũ nĩ wega Ngai tondũ nĩwe ũtũmire tũkorwo ho mũthenya wa ũmũthĩ na rĩu nĩ gwakinya hwainĩ twacokia ngatho wega tondũ wa kambuni na Strain Africa mũthamaki wa Isiraeli matuĩkĩte kĩrathimo kũrĩ andũ aingĩ Ngai witũ ũromeka wega Ngai wa kĩrĩkanĩro nĩ tũrĩtĩro maramĩirie mĩhaka ukamahe wabici ya magegania mũthamaki mwega rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rathima CEO na director mũthamaki na andũ othe steward othe mwathani ũmarathime no meke wega ndametĩria favor tondũ wa indo iria ciothe mendagia kũrĩ nĩ mendagia nyũmba makĩendia mĩgũnda Ngai witũ ndametĩria customer ihinda rĩrĩ Ngai wa kĩgongona ndũkareke makwame na ndũkareke mahinyĩrĩrĩke baba matongorie tondũ matongoragia magũrũ ma andũ arĩa thingu tha ciaku irokorwo igũrũ rĩao ndametĩria favor ya kwendia kũndũ guothe matanyĩte kuonekane mbeca mwathani be it barista be it properties iria mendagia mwathani ndamahingũrithia mĩrango ta ndungata yaku ũrogĩta kũmeka wega Ngai witũ ndũkanareke magaconoka kambuni ramĩkunĩka moko-inĩ maku na thakame ya Jesu Kristo ndĩkanang'etherwo nĩ arĩa membara na arĩa megũiru ũtugi waku ũrotwana hamwe nao tha ciaku na bĩba yaku ĩrokorwo igũrũ rĩao nĩ twakũgoca Ngai tondũ nĩ ũmekĩte maũndũ mega mũthamaki thegi tondũ wa phase 1 na phase 2 cia barista Ngai wa matuĩrĩ twetia customer mũthenya ũcio wathe twaiga moko-inĩ maku Ngai as we go to round project ya phase 2 ya barista Ngai twetia favor mũthenya ũcio nĩ moko-inĩ maku Ngai twetia customer magoka mũthamaki nĩ ũndũ wa site visit
project igongona ndurariga moko-inĩ maku nĩgetha gũkagacĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kambuni twameteria Favor International mũthamaki wa Isiraeli customer mekũigua advertisement ici mwathani menda project ici Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũtingĩriganĩrwo nĩ kĩanda gĩkĩ tũrĩragĩra mwathani gĩa Ngugi wa Karanja MC Vava twahoera ndungata yaku Ngugi wa Karanja ũromwĩka wega Ngai ithe witũ mwathani tondũ ndarĩ woiru twanoka gũtũhinyĩrĩkĩire agĩtũhe kĩanda gĩa kũrĩrĩra ũroeka page-inĩ wake wega mũthamaki ũromũrathima Ngai witũ rathima Betino rathima ciana ciake Ngai rathima Kahari onake ũmwĩke wega mwathani andũ othe na Steve meke wega marathime no matũrie Ngai wa matu-inĩ thengiũ tondũ tũkaga ũgatwĩkĩra ciugo cia kwĩra andũ a mwathani nĩ tũrĩ na followers ya magegania nĩ tũrĩ andũ matwendete mwathani masapotaga project ona angĩ magatuĩka customer mwathani mũthamaki wa Isiraeli ndahoya kĩrathimo igũrũ rĩao we ũrathima na goro marathima uromeka Ngai wa matu-inĩ rĩtwa rĩa kũrĩro mahumbĩra rĩtwa rĩa kũrĩro matungatĩra Ngai eroreria mwathani twĩkĩra gĩbindi magatwenda magacomment maũndũ positive Ngai witũ uromarathima na uromeka wega nĩ kũrĩ me Kenya ithe witũ mathani turisho cia Kenya ndaria Favor igũrũ rĩao aya followers itu mwathani mũrĩo family Ngai ithe witũ uromeka wega na uromarathima nĩ kũrĩ me nja ya bũrũri Ngai witũ mwathani magitĩre no meke maũndũ mega gitĩra nyarĩrĩ ciao no gitĩra ciana ciao gitĩra mawĩra mao gaturumeka uthingu wega na utugi waku ciromaigana Ngai wa kĩrĩkanĩro nĩ kũrĩ me mabũrũri ma kũraihu mũno matirĩ maratathi Ngai witũ twameteria maratathi mũthamaki nĩ kũrĩ ithe itũ arwaru na me mabũrũri ma kũraihu Ngai witũ romahonia nĩ kũrĩ magĩte mawĩra na me mabũrũri wa maũgeni twaria kĩrathimo kĩa wĩra ũromatuga na utugi wa matu-inĩ tha ciaku iromakinyĩrĩra ndahoya kũgitĩrwo kwa mwathani Jehova Ngai kũrĩ mena macira mahotanĩre macira kũrĩ makinyĩte mũico nĩ maũndũ angĩ nĩ hiko ciĩna mathĩna mateithie no maririkane weka ũguo Ngai no gũcokagĩria ngatho twahoera bũrũri wa Kenya twahoera thayũ tondũ wa bũrũri wa Kenya tha ciaku ikinyĩre bũrũri wa Kenya nĩ twarega wĩitĩkangi wa thakame nĩ twarega mbara cia ũkathira nĩ twarega maroho mothe ma mĩgomo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kenya nĩ moko-inĩ maku we surrender Kenya into your able hands we know that you are going to fight all our battles in the name of Jesus kanitha wĩ moko-inĩ maku Ngai gitĩra kanitha mwathani gitĩra ndungata ciaku gitĩra bũrũri Ngai tondũ nĩ tũkwenda tũkũhoya mwathani andũ aya othe matwĩroragĩra mwathani ona arĩa meũka gũtwĩroragĩra for the first time mwathani ũmarathime no meke wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na Jesu na roho kũhoya gwata gũcokia ngatho maigana nĩ make Ngai ithe na Jesu na roho ana gũcokia ngatho amen amen tũkũcoka kũrũgama nawe aĩka ũguo nĩguo rĩtanaga igũrũ ti thaa ici nĩguo ngoretwo nĩ thimiti. Thank you. Tugutige na customer. Aboka kwa title. Thank you. Nina mgeni wa Jerera kuma kũrĩa Massachusetts. Ni Massachusetts. Massachusetts. We are feeling terribly. Karibu sana. Asante. Kuni mũtwĩroragira mwĩ kũu? Nĩ tũmwĩroragira mũno. You are source of inspiration. No tũma tũkaiguaga twĩ mũciĩ twakwĩrorera o hwainĩ kana mũthenya harĩa mũndũ arĩ. Ũkaigua rĩu wĩ connected na kũrĩa ũciarĩtwo. Kwoguo wĩra ũrĩa mũraruta nĩ wĩra mwega. Ũthiĩ na mbere ũkĩrutaga wĩra ũcio. Na nĩ ũrakorwo ũgĩtũma andũ aingĩ makaiguaga tondũ topics ũrehaga rĩ nĩ topic irarirĩte na mũtũrĩre witũ ithuothe. Twina andũ ta wa muhu na arĩa angĩ othe ũrehaga. Na andũ ta kamũigua ndatũmĩrwo mbica yake arutĩte ngua. Twina kamũigua gwitũ mĩciĩ, twina akaritũ gwitũ mĩciĩ, na twina andũ a mĩthemba ta ĩyo. Kwoguo topics icio rĩ nĩ tũmaga tũkona to gwitũ. It is everywhere. Nĩ kũndũ guothe na tũgakena tondũ ona makinya marĩa mũrakinya magũtwaraga karitũ na arĩa angĩ makinya macio mathiĩte rĩ tũkona kwĩna mwĩhoko ona kũrĩ arĩa matũkoniĩ. Mũthiĩ na mbere. Marĩtwa maku magwĩtaga atĩa? Niĩ marĩtwa makwa rĩ njĩtagwo Royce Wairimũ wa Muigai kana nyina wa Nyokabi. Na rĩkĩ we ũraria gĩkũyũ kĩega wĩ bũrũri-inĩ wa Amerika na ithuĩ mũndũ aima Nairobi tarĩ imena gũkũ gwa Kaharika imena kũrĩa Kanyanya-inĩ oke Nairobi ikare wiki ithatũ acoka atekũmenya kwaria gĩkũyũ? Niĩ njiarĩirwo Kiambu Gĩthũngũri kĩa Wairera harĩa hetagwo Ruiru Dam na ngũrĩte tũkĩaragia gĩkũyũ. Baba Muigai nĩ Mũgĩkũyũ, maitũ Nyokabi nĩ Mũgĩkũyũ. Ona primary ndathoma ĩtagwo Kahũnĩra primary twathoma na Gĩkũyũ na tũgathoma na Gĩthũngũ tũgatukania cierĩ nĩgetha tũhote gũtuĩka andũ globally mangĩ fit globally. Kwoguo nĩkĩo njũĩ Gĩkũyũ. Ningĩ ona kũrĩa ndĩ Massachusetts
twaragia Gikuyu. Oh, that's beautiful. Twaragia Githungu tukiruta wira no twainuka manyumbani mukaria Gikuyu. Tugithii kanitha-ini twaragia Gikuyu. Ku wonire Train Africa ku? Niĩ nĩgetha nyone Train Africa rĩ ndambirie gũkuona ũgĩka topics cia mũrĩo thĩinĩ wa mũrĩo ũcio ũgĩthiĩ nĩguo ndonire mwaingĩre na mũndũ wetagwo Saimo na Saimo akiuga nĩ arendia mĩgũnda na tondũ nĩ ndonire ũrĩa ũraria with a lot of vigor na a lot of passion rĩ ngĩona handũ hau ingĩrĩte ĩna passion ĩyo no makakorwo hena uma wa mũthemba ngiuga you know what wacha nijaribu nilipojaribu sasa nimeona at least mũrĩniandikia maroiga nĩ tũkĩgĩte na title rĩu nonire mũgũnda nonire tũkĩ-advertise mũgũnda nĩ ndonire mũkĩ-advertise wĩtagwo Bustani mwĩna mũtungatĩri prophet agwo Prophet Peter K nĩ ũcio mũthũngũ ũrĩa rĩa andũ manĩ gwacĩka mũthũngũ mũharu wĩre thũngũ ciao maiyĩre mũndũ wao gũkũ rĩu ndona ngĩona mũgĩthiũrũrũka na ngĩona kwarathimwo ngĩona kwĩna ũngai wa mũthemba ngiuga wega nĩ gwĩkĩra mwĩhoko wakwa hau invest na andũ arĩa angĩ ngĩhande cikĩũra ciarĩa angĩ rĩ yakwa gakĩũra ongo nĩ igũkĩũra ciũre ciothe rĩu nĩ ũrokire bũrũri witũ wa Kenya na rĩu ciũ nĩ ngwenda ũkĩhaha ũguo rĩu gũkũ tũrĩ thĩinĩ wa Train Africa na okire ahatũgũrĩire mũgũnda atarĩ arahota kũmenya wega ũhoro hetũkĩra oro haha ũguo nĩgetha ũtũgeithie Mr. Mwangi karibu sana geithia ndungata ĩno kuma kũrĩa Masa aca ndikuga rĩu karibu sana we wonire mũgũnda ũcio tũkiuga na ũkĩũgũra nĩ watũmire gakũrore mũgũnda niĩ ndiatũmire mũndũ watwĩtĩkirie ũtatuonete etĩkirie ngĩthiĩ na njĩra ya wĩtĩkio ndĩ mũkristiano koguo roho ũrĩa wĩna thĩinĩ nĩ ũtũmaga mũndũ akamenya handũ hau kana hena ũma ndethikĩrĩria rĩ nĩkĩ ngĩigua ndungata ĩno ĩga nĩ ĩtigĩrĩte Ngai rĩ ngiuga gĩkorwo wa mũtunda ũcio na nĩ njigua ũkĩra nĩ wĩhokete Ngai mũgĩkorwo mũrĩ andũ mehokete Ngai nĩ ngũthiĩ na faith yo nani nĩgetha invest and to be sincere it is good to kumera atĩ nĩ hĩndĩ tuonana nawe rita rĩa mbere ndarĩ atuona handũ hangĩ today is the first day na atuonire online na agĩtrust na agĩtũtrust ũguo and this is ũguo nĩguo tũkorwo tũkĩra andũ we must remain genuine what is kambuni ya Train Africa mũraiga atĩ inyuĩ wana ona tukirutagirwo wira nĩ andũ arĩa angĩ ona ithuĩ enyewe tukirutira wira tondu Wairimu anjĩrire iyo nĩ oka gũkũ so koguo ko maũndũ marĩa twaragia nĩ makũhenania rĩ sure rĩrĩ nĩ gũtũhobanĩria ngĩatũhobanĩria na nĩ ndĩrakena mũno na bado Wairimu witũ nĩ tũmũharĩirie ka birthday ta andũ a Train Africa tondu anjĩrĩte arokĩte birthday na tũkĩmwĩra so kiria ni ndirakena muno ni gutwihoka tuona ithuĩ tukendia mĩgũnda nĩ tu insistaga muno tuma representative waku no metwĩtĩkĩtie na njĩra ĩrĩa wera ndakire kuona mũgũnda onake nĩ akuga atĩ tũretanĩra taito almost ngiri ĩmwe ciĩ gũkũ nĩ araciona ikĩbangwo andũ moke magĩre taito ciao tondũ nĩ wega kũrikania mũndũ ratũrora nĩ atĩ Train Africa gũtirĩ mũgũnda ona ũrĩkũ matarĩ na taito kũu aeko nĩ ũgũrĩte mũgũnda gwa Train Africa kana ndũgũrĩte taito ciĩho we ũgũrĩte we nĩ kũrega ũregete kũgĩra taito yaku cigũkũ wabici ciĩrĩ nĩgetha tũtige gũkorwo twĩna nĩ kambuni nyingĩ mũno nyona andũ makĩni complain atĩ kambuni tihenaga taito ĩno nĩ ĩrakĩheana igirai na maybe no taito ciake ikorwo ciaku no cikuhĩrĩrie tunengererie nigetha tucio nĩ ici nigetha anyite taito ciake nigetha amenya ati horo ũcio nĩ wama agũrie ciaci wagũrie cigana ndambire kũgũra ĩmwe harĩirie nigetha rĩu wonekana rĩu thiĩ na mbere ngure icio ingĩ wega nĩ kwamba gũikia mbũgũ ĩmwe ndũgaikie matumbĩ mothe gĩkabũ kĩmwe waona rĩu nĩ magĩtũrĩkia indo na gacuĩ-rĩ rĩu nĩ ngũigĩrĩra mangĩ matumbĩ 12 gĩciarĩ tũcui 12 ĩni rĩu taito yake nĩ weno ndũkĩmũnengeta ambia amenyite ũguo harĩ rĩtwa rĩrĩ ni Royce Royce Wairimu wa Muigai na ID nĩ njega yes na ndona siro mũndũ abatie kũra taito nĩ genuine atĩa Saimo wana ũngĩenda kũmenya taito nĩ genuine rĩ twambagĩrĩra kũrora seal ĩno o githĩ ndũigua nake agweta seal rita rĩa mbere agacoka ũkarora registrar ũrĩa signĩte na mũhũri wake uria uyu niwe wi Machakos wacoka weka utaito Wairimu witũ rĩ ũngĩrora ũrĩ ĩna macimba maingĩ ta mbeca nona na watermarks ciho ũguo karatathi gaka nĩ karĩa gathondeka ta mbeca nona ĩna macimba maingĩ gũkũ ũguo nĩguo ũkoraga so mũndũ gwĩtwo registrar asainaga mwena ũyũ na agekĩra seal
woka haha ugacamania nayo uguo ni aguturorera kana ni uguo na haha na haha na haha na haha ugacoka ukarora atia siri mwena uyu uguo ni ngirora uguo ni gutitu we warora uguo ni ona yaku ni original ni ndona tondu ni nguretwo ngigura o kundu kungi properties ku ni roneka ni njega maundu macio ni na tugaga ni wega mundu process ya kugura mundu ni iriku we Simon onokoro Lois witu ni atigiriire mweri ni njiraga mundu rita ria mbere thio menye mugunda the first point thio menye mugunda uria urenderio uone na umenye ni uyu keri agikoko ni twatwarire Lois mugunda-ini twasimu ni twamutwarire the process yake ni ona mugunda akionire tuti akimutwarire na video twara na akiona mugunda muirige akiona mugunda urahoerwo na agitrust ithue ni ithu tukumwenderia mugunda the second point yari etie photocopy eno eke search one ritwa rirathoma Terrain Africa hena title ire irathoma Terrain Africa ire yarutire eno matha title ire yarutire title ici alore yo irathoma Terrain Africa eke search eka search ri ni ho kumenya mugunda uyu ri ni to ni company ya Terrain Africa after how ri ni ho uka thini wa company ino mandikanira agreement ire twandikanire nawe sale agreement mwanyenderia mugunda uyu 350 mwanyenderia mugunda uyu 400 niĩ nĩ advocate muno ta rĩu gũkũ rĩ Wairimu nĩ atwĩre nĩ akora wakiri witũ gũkũ nĩmakagira due diligence itũ ũguo tũkamũnengera maratathi maitũ agatũtwarĩra Machakos ũguo akamenya mũgũnda ũyũ nĩ advocate mũndũ akorwo na wakiri wake arĩkia ũguo rĩ oke purchase mũgũnda agũre tũgĩe na agreement atĩ ithuĩ twamwenderia mbeca ici na tũkwendanĩria ũũ ta rĩu taitũ ĩno ũguo twamũrutĩra rĩ nĩ agĩrĩire gũthiĩ eke search amenye kana irathoma ritwa Wairimu ona thaici agikasachi kuma ritwa uguo kuma riu ritwa riake na ni kumuonia atiriri ati mugunda uyu uraumire gwi Terrain Africa uroka thiini wa ritwa Wairimu mundu no uyu ni uguo mutatara wa kumenyekana mugunda ni jeni mutaratara no kuri andu ngi tumera what about transactions muno ari he na cash wana ni ndingi advocate cash gutire mugunda uguragwo na cash ndukaneke uguo tondu undu wa mbere wagiriire atiriri gukorwo tari Wairimu na records ciake uria rehire mugunda rita ria mbere na ki ungimwetia no kwanengerire cash ri twacemania mukawa nengererie ri ni ndi na riti ya kumwenda ndwagurie mugunda gwa Terrain Africa tondu no ngithii goti no uragia atiriri iha evidence ni mwendanirie na mwangi mugunda iha evidence ni mwendanirie na company ya Terrain Africa so ni njiraga mundu atiriri ona angiko ni M-Pesa iga record yo wagurire nayo angiko ni fegi iga message ria ya fegi tariu majikagira mbeca kuhetukira RTGS kana Sendwave kana icio ciao riu ni record ire mekaga atia ni ndimeraga immediately wajikira mbeca tondu kuria maita maingi uko kuri utuko guko kuri muthenya ndimaheaga roughly that minute makorwo mamukirite acknowledgement receipt noguo niguo Wairimu itu akoretwo akigura mugunda le Wairimu waiguata title yaku ati no wamiona ni ndakena kunyita title no physically na da confirm wira mukoretwo mukiruta ni genuine tondu the fact that ni ndona ina seal na these are the markers that ituma mundu amenye nyamu yo ni njega ndagitikia muri andu oria ndetikitie through faith ni ndekira muhuri ati muri andu riu title yaku wina moko-ini maku na title ikugo ni ndakana ni guthina mbere ngiguraga through Terrain Africa na mundu ngikorwo akenda kugura these are legit people go ahead and trust them they will deliver yes kio ya kugure customers tukirikiria ni ngumera mathie na mbere kuigithia na company ya Terrain Africa na ndiramera atiriri mugunda uyu turendia Barista Gardener na tuna Barista phase 1 na phase 2 iria phase 2 ni tukuhoera ni tukumera muthenya wa kumihoera mathie na mbere gutwihoka na njira nene muno ni ngumera atiriri mugunda uyu turaigithia uyu turenda gugathi kuhoera already twina offer ciacio tubangite uguo mundu ungenda kumenya uria wothe tukubanga no anjire no ahurire thimu yakwa 713 64 22 21 mundu wothe ukubuku na video ino kuhetukira Wairimu no andike atiri ni ndenda Barista phase 2 tondu already cinyitanite na phase 1 auge atiri ndako ni kwa Wairimu offer niki ni tugukorwo tukiuga atiri aria othe magukorwo makigura kashi ngugire kedemere tugukorwo tukendia 300 wagura broti nya tugakuhe broti for free na inyitanite na Barista phase 1 thank you tukagucokeria ngatho cia munyogo tika advantage tukwiraga icon ukwenda kindu genuine ukagwa Terrain Africa title ciho ati ukigura mugunda title yaku iho koguo wagura mugunda ubati thutha wa wiki igiri ukorwo na title yaku igithoma ritwa riaku niweka search igakorwo igiuka kana riganirwo ri ukachotire
nduka ime wa imo ngeigi na ena birthday kuriku tondu we wanjira atiri kiugo yaku kia mwisho no ni amenya twariire birthday ya ni tukumubangira surprise hau ari ti surprise ni amionire already ni onire tukibanga mundu wa gututiniria keki uguo no ni gwenda mamenye atiri ati ni turikitie kwa dadura wonjoria witu guku turi ofisi ingi nene muno ABD BD iriganitie na BD supermarket ino itagwo BD house nikuo turathameire second floor C7 kuria NHIF irari guku nikuo maratwamukira imwe kwa imwe tafadhali no wetikire kura thimu cia Train Africa twina cio namba ya CEO ngenda kwena CEO direct ni 0713 64 22 21 na no hure thimu ya wabici 0794 355 161 wagicoka kure ndwagitugeithaniria ni ngageithania muno na ni nguthi na mbere ngihunjagia ngumo njega ya wira uria wega muraruta guku Kenya na muthi na mbere tondu ni tutunyitwo muno na ri kurigana na ati ni mura deliver kiria mutwiriire ri why not trust you so go ahead wina catchment nene muno kurigana na wira uria muraruta kugo Ngai amuteithie na muhe hinya na integrity yanyu ndigacenjie mwage mbeca mutikae gucenjia na mbere mwikarite kuruta wira mwega na Ngai mbere gutiri undu ono mwongirema Mungu ambariki sana. Thank you so much, asante sana Tuma na clients witu ni mwene fan witu wa the Murio family tukamucokirie ngatho cia manyamara tugo tukwiraga ni ati tugwikara faithful na kiria giothe twakwene turi hingagia nigetha we urathi na mbere na gutira ndukana kwe ngoro ni ithui ndukana te mwihoko ni undu wa ithui nigetha uture haha uguo tukenanagira turi ithui othe ithui tugaga ni tukuheana title na riu ni tuoka muthenya umuthi uyu ni client wa Train Africa twina CEO wa Train Africa mugaga ni kuga na gwika niguo bro ndukigeithie bro bro ile tigirite kamera muno bro airega kuhurwo bisa miaka 20 ona ngigatikira guka hatu mwarigie mathaa matatu twamwita kiura ona andu aria me mbeca matiagia muno betigirite mbeca itiendaga inegene tondu ici ni title cia mburu agira muthenya wa umuthi na ni title original title inya na tukiaria horo wa title inya ngugi twari horo wa mugunda wa barista ukirora title ino mburu no athome riria printirwo September itulete guku last month itulire guku na mburu ni wari client witu wa mbere ni wagurire brote o ino ri gate-ini iyo no twathire na muthenya wa mbere mburu ndonekaga Saturday koguo ria twathia kuiriga kwari Thursday tugithie nake na gikenio ni mugunda akigura riu ndurite ni mahurire thimu gira title cia nyugi ona we no turakwira aiko ni ugurite mugunda gukugira title yes so mburu matikoragwo guku makoragwo thiini wa bururi wa Germany na niho magurire rotici na twakena muno ona ithe ni kuiga kiriko no undu uria uramakia ri kai andu maigithagia na makaga kugira title cio utokwani ici ciothe ni title guku kwina title ci guku na turenda muigire makiria ngiri imwe title irabanga guku tareke tuigue bro we ni wathire ukiona mugunda ndathire kwa distara kiona mugunda na from cia ndahiro ni Mr Mwangi ndasira citika realized riu wina title ta munegere ahutie na confirm cio ici na ndimukeni muno ndu wa service ya Train Africa na tugaciraniro ciao. Thank you. Ni turakuringirio nawe aikorwo wi hau uguo na ni urikitie kuriha mugunda waku tafadhali irai title migunda o yothe twanendie gutiri mugunda tutari na title cia guo yothe kana ni uyu wiku kana ni uri ugoka ira title nigetha ukorwo wi nacio. Thank you Simon tondu wa kwiga kiriko na aikorwo wi hau uguo no kwenda kugura mugunda guku nikuo tugaga tukunengera title wagura mugunda handu hatu ikare nayo we wikarage nayo. Thank you.